Harĩa police canteen ya industrial area, harĩa MKU. Na ngĩgeithie andũ a kũrĩa gwitũ gaciĩ kwa mbarĩ ya Kĩhara kũrĩa ngĩciarĩirwo na ngarererwo. Ah, very good. Thirikari kũratuĩka nĩ inyuĩ mwĩna goons ta 1 million. Ah, ũtikorwo na goons. Na nĩ ngwendaga kũria, na nĩ ndĩronire state of goons, ndamba kũria atĩrĩ, goon nĩ kĩ? Goons nĩ mĩkora ĩrĩa ĩhũthagĩrwo. Nĩ tuonire twambire tukĩmĩona hĩndĩ ĩrĩa Gen Z yarũrũnganaga gũkũ Nairobi rĩ, tũkĩona anake maraingatithia andũ arĩa mekũrũrũnganaga, magĩcoka makĩgerera harĩa City Hall makiugaga, "Kiongozi, tumefanya kazi yako." Ndĩroria Na nĩ tuonire handũ maneagwo mĩũthĩ nĩ ngari cia thigari, nĩguo. Nĩ wega, no rĩu gũtirĩ gwekĩte atĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ya Gen Z nĩ andũ a biacara a particularly a Nairobi manyitanire makiuga indo citũ citikũhũrwo na citikũiywo rĩ rĩngĩ. Magĩetha o andũ ao. Tũti rĩu nguni hau nĩho haragĩra, tondũ ingiumĩra niĩ na mũthĩ na ngĩre nduka yakwa akĩnjĩta nguni atĩa, hatirĩ ũndũ wa nguni. Rĩu Na ũrenda thirikari rĩ, gũtikorwo na thirikari nguni, nĩguo ũrenda kuga, Jimmy? Thirikari ĩna mahinya ma kũigana. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Kũhũthĩra rĩrĩ, ona mũthigari e plain clothes akorwo nĩ kũhũthĩra rĩ, twĩna thigari hakuhĩ 60,000 Kenya ĩno. Mangĩenda o gũkũbumburuca handũ hena andũ ona andũ 100,000 rĩ, no hareme. Nguni rĩ, nĩkĩo ndĩrageria kũrega ũhoro wa nguni. Na anake aitũ matigetwo nguni, tondũ hau nĩho twacokire tũgĩtwo mũngĩkĩ, anake aitũ makĩũragwo mũno. Na rĩ, na ndaririkana, reke ngeithie mũndũ ũgwĩtwo etagwo Kim Cheupe Kimsi, ona kũrĩa handũ hetagwo Gĩtengera, na nĩ ararũgama kũndũ gwĩtagwo Kandara, tũmwĩtaga Kandara's finest. Na nĩ akĩroraga maũndũ ma anake mũno. Nĩ mwanake mwĩyetheri na nĩ mwanake mwega. Rĩu hau nĩho twetĩirwo marĩtwa. Na rĩu to rĩu goon rĩ, ndĩrenda kũria, goon nĩ kĩndũ kĩngĩbandĩkwo kana ũngĩhota kũruta ũyũ nĩ mũici? Nĩ tũrĩ mũici ũmũkore na mũcinga nĩ kũiya raiya, kana hena ũndũ areka ũcio, no ũmwĩte mwĩ mũici? Tondũ hena kĩndũ kĩene oe, hena mũkora na hena mũthigari. Nguni yokĩra ha? Atĩrĩrĩ, thirikari nĩyo ĩrĩgĩte kũruta riboti na ti hĩndĩ yambĩrĩria ũhoro wa ikundi cia nyanake. Ikundi. Ngoja kidogo kwendĩkie. Ikundi cia nyanake ikoragwo gũkũ, mũngĩki ũkĩgwetwo, jeshi la mzee ũkĩgwetwo, chinkororo ĩkĩgwetwo, gũkĩgwetwo we tũkurubu twĩkuo. Ah, na kwĩ ngangi. Wewe mũndũ ndũrĩ ndũciarĩirwo gĩcagi, ũciarĩirwo Nairobi, nĩ ũĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ meĩtaga wazee. Mabuda. Mabuda. Ta rĩu ũngĩthiĩ mataũni maya manene, ũngĩthiĩ ũragio atĩrĩrĩ, nĩ warĩtie na kabuda? Kwĩ mũndũ nĩo moyaga Ũkarĩha mbeca. Gate pass. Gwĩkĩte atĩrĩrĩ, Reke ndĩkie, ndĩrenda gũkũtwara kahora nĩgetha wĩtĩkie ũguo ndĩrakwĩra nĩguo. Ũguo rĩ, na thirikari nĩyo yatwĩrire kwĩna anake mareyũmba, na meyũmba rĩ, magetagia, makoyaga mbeca, makoyaga toro, magekaga maũndũ marĩa mangĩ. Na ona ti ithuĩ tũrauga, ona minister, PS wa security hĩndĩ ĩrĩgĩte kumĩra akiuga marĩkia gwĩka ũthuthuria wao nĩ marona kwĩna kĩ, na we ũratwĩra gũtirĩ. Na niĩ ndĩuga atĩrĩrĩ, niĩ rĩtwa rĩu goon nĩyo ndĩraregana narĩo. Nĩguo rĩrĩ, Ũmetwo tũka atĩa? brand Metwo atĩa? Tũtika brand rĩrĩ. O mũmbunge rĩ, nĩ akoragwo na andũ ake 50. Jeshi yake 50. Wathiĩ ona ũgĩtuĩka mũmbunge ũmũthĩ, my brother rĩ, ũngĩandĩka andũ aigana na CDF? No andũ anini ũngĩandĩka. Aya angĩ othe magwĩkaga campaign, ũkũmeta ũkũmeka atĩa? Maikarage kuma jeshi ya mzee. No nĩ igua ti nĩ jeshi yake nĩ wani understand. Koguo rĩ, wameta goon Nĩ jeshi nĩ ya gũ mzee. support Jeshi mũndũ ya ũcio mzee. ũmwe nĩwanyita? O mũndũ no ũrona, reke ngwĩre atĩrĩ, ũngĩenda kũrora wega, ona Prophet Uhuru Basili akĩrĩ goon. Tareke turore wakiri muthuri ũyũ aroneka ta ataikaraga Kenya, harĩ gũkoka rũcinĩ. Ũhoro wa nguni nĩ twĩrĩtwo ũhoro waguo na ti rita rĩmwe na ti rita rĩake. Mbere Jeff, ona ngwenda kwamba kũheana pole kũrĩ andũ ahũri a biacara arĩa mathũkirio indo ciao nginya mwena wa Gĩkũyũ tũronire ira, na andũ aingĩ mũno nginya ngari ciao cirathũkangio, andũ magatocwo mbeca, tondũ gwitũ nĩ ndagwĩrĩte na bypass ĩkĩgerete hau, koguo jamu ĩranjĩtie hau haitũ. Na nĩ tũronire maũndũ marĩa marathiaga na mbere. Nyanake icio amwe nĩ ciana citũ, na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno tondũ tũrona thirikari na atongoria arĩa me thirikari maratake advantage, ciana ici cikaga mawĩra, tondũ ti atĩ nĩ kwenda mũno marenda gũkorwo makĩruta mawĩra mau. Cigakorwo ciana ici citirĩ na maũndũ cireka, citirĩ na gĩa kũrĩa, cikanjia kũhũthagĩra ndawa, ikahũthĩrwo, ikerwo cithiĩ cikahahithie a Kenya na mekwĩrĩha. na gũtunya a Kenya. Yes. Nĩkĩo ũraigua ndakena mũno tondũ mũthuri nĩauga kwĩna thigari makĩria ma 60,000. Angĩratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gathĩna ta kau ka ngunzi tũronire ira mwena wa Gĩkũyũ ĩ, kana hĩndĩ tuonire mũthenya ũngĩ gũkũ Nairobi ĩ, thigari nĩ ciatũmirwo na ikĩnyita andũ. Mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ mwaka wa 2024 na 2025 Yes. yarĩ mĩrũrũngano ya thayũ. Kenya ng'ima aciari aitũ andũ othe nĩ ma-embrace-ĩte nĩ mĩrũrũngano ya thayũ. Nyanake cikĩoywo arĩa ma desperate makĩheo ciringi nini mũno mũno 1,000 na makĩheo rũtha nĩ thirikari atĩ mathiĩ makahahithie ahũri a biacara mathũkangie indo ciao nĩgetha ahũri a biacara marakare mecirie nĩ mĩrũrũngano ĩrarehe mbara. Yes. Mũnyaka nĩ atĩ ona maũndũ mau magĩthiĩ gũthira mũndũ wothe warĩ Nairobi ĩno Yes. na mũndũ wothe warĩ Kenya ĩno nĩ amenyire atĩrĩrĩ, andũ arĩa marehe mbara, andũ arĩa mathũkangia indo, andũ arĩa maiya matiuma mbeũ njĩthĩ ĩno ĩkũrũrũnganaga. Yes. Nĩ anake angĩ methirwo maheo ndawa cia kũrebia tondũ ona ũngĩmarora arĩa mokaga matikoragwo me sober. Aca nĩ nyanake cirĩtwo biũ. Na reke twarie ũhoro cararũkũ. We wambe ũhorere we ũkĩaria tũtiraria ũkĩreki. Twarie ũhoro cararũkũ tondũ wa rĩrĩ, Yes. maũndũ maya ndakwĩrire Jeff nĩ ma maitho ti ma rũthiomi. Nĩ tũrona video Yes. iria mũkenya e ngari-inĩ aranyita thimũ yake Yes. akarekondi nyanake cinyitĩte batoni cigĩtia mbeca. Nĩ tũrona video trera cikuĩte mĩrigo tondũ ciakĩirwo Southern Bypass ĩhĩtũkagĩre hau tige gũkĩrehe jamu taũni cigĩtũrĩkio taĩri. Rĩu tũkiuga atĩ gũtirĩ na mĩkorere ka maũndũ mau ĩ, no tũkorwo tũkĩhenania mũno. Yes. Na nĩ tũreyona na maitho maitũ, aciari aitũ nĩ marona. Yes. Koguo eke twarie ma na mũgũcera mũkũndũ hatirĩ kĩndũ kĩũru ta tũreragwo kũndũ kagatake. Rĩu namenya ũngĩikara handũ thirikari maũndũ mothe no maheni no maheni no maheni, onawe wĩkoragwo ũtuĩkire wa maheni. Wakiri rĩu we ũrahenania no ũrahenania under an oath, no ndũrĩ na mĩhĩtwa koguo no ũhenanie na wĩ mwĩtĩkĩri. Jimmy. Yes. Kwanyu nĩ Thĩka nĩguo? Kwanyu rĩ kwĩ anake aingĩ mũno athomu tondũ kwĩ university nyingĩ mũno, kwĩ Mount Kenya University, Gretsa University, na university icio igũkuhĩrĩria hau Murang'a University, Karatina, JKUAT, KU, university icio ciothe ciĩ kũu. Tondũ nĩ ndĩramenya nĩ wethaga itĩ cia nĩ wendaga kũrũgama rĩ, nĩ anake aigana we ũcemanagia nao matarĩ mawĩra? Nĩ aingĩ mũno, na nĩ aingĩ mũno na matirambĩrĩria gũtuĩka aingĩ mĩaka 3 kana 4 mĩthiru matũraga kuo. Ona hĩndĩ ya His Excellency our former president nĩ augĩte na kanyamũ gaka gegwĩtwo youth bulge nĩ karĩtũkinyĩra na nĩ karĩũka kũripũka. Yes. Bahati mbaya karipũkire 2024 ka mbere na karipũkire twĩ na mũgathe my His Excellency William Samoei Ruto. Kwaga mawĩra rĩ, I think ona particularly nĩ structure citũ as bũrũri ũyũ witũ, tondũ kĩndũ kĩa mbere twathiĩ twaruta education yatuĩka affordable to everybody under His Excellency Kibaki. Hena hĩndĩ university yathiagwo nĩ the chosen few gĩcagi kwanyu kwarĩ andũ ũrĩa nĩ mũthomu. By the way gwitũ kwarĩ na graduate atano the entire village 5. Na rĩu His Excellency Kibaki oka akĩona atĩrĩrĩ, we cannot put education for a certain preserve. Yes. Na nĩguo gũkũre rĩ, gũkĩhingũrwo marũa ma mathukuru, ũkĩhingũrwo ma university, hau nĩho tuona universities cioka ciĩka atĩ, and under His Excellency Uhuru nake anyitithania JAB, Joint Admission Board, anyitithanio nginya private universities nĩ maraheagwo students. Yes. Now ĩyo nĩ system ĩtũbĩrĩte. Yes. Not anybody na not for a particular person. Wakirie na handũ wauga atĩ ciana ciraheo ndawa cia kũrebia. Ona kwanyu nĩ njũĩ, ona gacuiyo nĩ njũĩ, na ndĩna arata akwa mũno aingĩ mũno kũu. A Zion ndĩna arata aingĩ mũno, na Gĩkũyũ kĩu ndĩna arata aingĩ mũno. Ndawa ici no njĩre atĩ ndawa ici cikoragwo cihana atĩa kana nĩ cia rangi ũrĩkũ. Nũ ũkaga kũheana ndawa tarĩ Piriton, no ti prescription. Nĩ tũtige kũ brand ciana citũ. Kĩndũ kĩndĩrathũra mũno na nĩkĩo ndaheana very good example. Mũmbunge rĩ ena andũ 100, ena blogger 20. Yes. Ekwandĩka blogger cigana? Angĩandĩka 5 kana 3. No one understand. Ena arĩa mararĩ ground ekũmeka atĩa? Ona no nginya methere handũ marĩrĩaga. No one understand. Yes. So let us first get away from kĩũndũ gĩkĩ gĩa andũ kũhana atĩrĩrĩ ta kwĩna gun. Atĩ gun, rĩtwa gun nĩrĩo ndĩramba kũrega tondũ ndĩrarega narĩo rĩrĩ. We are branding innocent people who support mũndũ, a particular individual. Tũkama brand tũgĩka ũguo rĩ, ta rĩu ũngiuga atĩ ũhoro ta rĩu ira ũhoro ũrĩa ũrarĩ Gĩkũyũ rĩ, niĩ ndĩna probably more information, 90% more information than you, all of you mũikarĩte haha, tondũ ũgĩbangwo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ mũruti mbeca. Na ndarĩ haha, tũtikamwarĩrĩria. Nĩguo ndauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩwe ũragĩbanga, nĩwe ũragĩũkĩte, nĩ twakorwo twarĩrĩria mũcemanio ũrarĩ wake. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ rĩ, na nĩ tuiguaga ũguo rĩ, nĩ kĩa twendaga twarĩa me haha, tondũ ndarĩ haha etetere rĩ. William Ruto ndarĩ haha etetere. Rigathi ndarĩ haha etetere. Andũ arĩa me haha nĩ Jeff Kuria na wakiri na Gĩkwa. Na Jimmy Gĩkwa. Ona mũthoni ũyũ wĩtagwo Liz rĩ, tũtingĩmwarĩria tondũ ndarĩ haha. Ndarĩ aroka. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, niĩ ndĩ wa Kikuyu, gwitũ nĩ Gĩkũyũ, ndĩ wa Thamanda. Thamanda. Thamanda korwo nĩ wĩ Thamanda. Nĩnjũĩ hau na hau Bunju hau igũrũ. Ira rũcinĩ rĩ, tũrambĩrĩrie kuona mbica cia andũ, na mbica icio ciĩ kwĩ in the public domain, anake mehumbĩrĩte, mehumbĩrĩte mena mĩũthĩ makĩrũgamia. Ndiũĩ kana nĩwonire mbica ya mũndũ ũmwe ũrameraga atĩrĩ, brother, si nimepatia huyo brother ako hapo, ako nyuma, na makagũthĩrwo icicio. Na nĩguo Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio Jimmy rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, tumete tutikamete mĩkora, tumete anake acio ega. Tumete Anake a mũkora nĩ etwo mũkora. Andũ acio nĩ Ndauga athayũ. mũkora, ndauga mũkora nĩ etwo mũkora tondũ nĩ oete kĩndũ kĩa kĩa mũndũ, kana nĩ akahutĩtie, nĩ aringĩte ũyũ agĩthiĩ gwetha kĩndũ, na nĩkĩo kwandĩkagwo ona ũngĩthiĩ kũrĩa, tondũ nĩ mũmagoti rĩ, kũrĩ robbery with violence, nĩ kũrĩ robbery, no nĩ yongagĩrwo with violence. With violence. Nĩkĩo ndĩrenda twambe to understand one scope. Ona gũngĩka noka ti hĩndĩ kwambĩrĩria mĩrũrũngano ya siasa. Mĩrũrũngano ya siasa rĩ, o andũ mena a genuine agenda ya gũka ta rĩu meke mũcemanio wao na mathiĩ. Hena arĩa mokaga nao wĩra wao nĩ Nĩ ũcio. maumaga gĩcagi, he mũndũ ũtaumagĩra, umagĩra ũtukũ kũiya, ona kwanza na hau hanyu Gĩkũyũ na ũngĩthiĩ na kũu Bunju na kũu gwĩ gathĩna kidogo kidogo hapa kure, ona kũrĩa rũthĩgĩti he mũndũ umagĩra ũtukũ Kũhũra andũ. tondũ mũthenya ndangĩoneka. We na raia matiguanaga. Nĩ tweherie rĩrĩ mũici na tweherie siasa. Bas. Tweherie mũici na tweherie kĩ? Siasa. Tuge aya mokĩte siasa rĩ, aya maratuĩka nĩ nguni rĩ, ta rĩu rĩ, nĩ mũronire Otsosia arĩmĩtwo na harĩa Nĩahũrirwo kũrĩa Gĩthumo, Gĩthumo. Which is wrong. Which is very wrong. I also don't condone that. No gũtirĩ mũndũ ũtũhete the truth behind that whole scenario. Probably nĩ ũrarĩhanĩte na hau. Ahũrwo. Ĩĩ, akarĩha mũndũ ũngĩ arĩmwo, ũrĩa akeka atĩ nĩ siasa ĩno, siasa ĩno, tondũ nĩ ndũire siasa ĩno wakiri ĩ, mũndũ ũtũmanagĩra mũndũ, agathiĩ akagũra arĩa ũgũtũmĩte, we ũgatũmanĩrwo ũtekũme. Ũtekũme. Mbeca ciaku nĩ mararĩte, magathiĩ makanengerwo. Tũraiguanĩra atĩrĩrĩ, Jeff, hena gũtũmana. Na nĩkĩo kiugo goons kĩahũthĩrĩtwo kũ describe rĩrĩ. Andũ acio. Andũ acio, mbeũ njĩthĩ ĩrahũthĩrwo nĩ wanasiasa Rĩu acio ti mbeũ njĩthĩ, na nĩ gũkomborwo nĩ andũ akũrũ mũno nĩgetha kwanza acio. intimidate andũ. Tondũ tũgakorwo twĩ very honest, hatirĩ hĩndĩ tũngĩkorwo tũkĩona andũ mena batoni magũtha ngari cia andũ na coke twanjie kũhũra makobi tũkiugaga atĩ ĩyo ti mĩkora na ti Nĩ goons. mĩkora, Tondũ ndauga atĩrĩrĩ. those are hired goons. Ndauga atĩrĩrĩ, ndĩrenda we understand. We wauga wĩ wa Gĩkũyũ. Wĩ wa Dagoretti, Wa Dagoretti. Koguo wĩna mwanake wĩ mĩaka probably 19. Koguo mwanake ũcio ũkũrarĩ hau nĩ wamwĩta atĩa? Ũcio ũrarĩ hau. Waku. Akwa ndararĩ hau. Ndũ ũkũmenya atĩa? Na we nĩ ũmenyaga ona akiuma. Let us, let us, nĩkĩo ndĩramba kweheria atĩrĩrĩ. Nĩ mwana Nĩ twambe ũngĩnyitia wa gũthiĩ mararongana. Ona gũtirĩ ona ciana rĩu thaa ici ũngĩthiĩ ũrore he ngurubu Jeff witũ ĩtagwo Dandora Crime Free, ũngĩthiĩ ũrore ciana iria cirerwo wewe jana umedunga mtu kisu nĩ 16, 17, 18. Anyway, reke tũmbe tũkaribithie Liz haha ĩ. No Jimmy, akorwo nĩguo tũgũthiĩ, wĩharĩrie kuma nja, tondũ wa rĩrĩ, tondũ ndũngĩtuĩka atĩ tũrauga andũ aitũ. Ta rĩu reke ngwĩre, he mũtumia ũrahũrĩire thimũ, arathiaga kanitha ira, aracemania na andũ arĩkũ, arambarĩra ũtamba ũrehe gathimũ na nĩ mũhũrange, nĩ arahũrirwo mũthĩ ũyũ. Andũ ta acio ũngĩcemania nao. Ĩyo nĩ mĩkora. Na ndĩrĩ yaga Karibu Kenya. sana, karibu sana. Thank you very much, Jeff. Na ngĩgeithie athuri aya arata aitũ na athikĩrĩria aitũ. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua, na nĩ tondũ tha cia Ngai nĩ thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩnyona. Nĩ ngũĩ we, ndakuonire hĩndĩ ya siasa. Ĩĩ, Nĩ mwaki. ĩkũrĩa. Ũyũ nĩ oĩ maũndũ. Haya, mũndũ wakwa ndirĩ ndona mũndũ warĩ ona ndarĩ MCA, ũyũ arĩ PA wa Sabina. Sabina. No kũrũgama mũthenya tondũ tũgĩka siasa ya Ruto, niĩ nginya ndakĩrire mũndũ ũcio ndangĩcindwo. Nĩ aramenya kĩageithania. Thank you. No gũkĩgeithania. Na njuge nĩ wageithio nĩ andũ a kũrĩa Kandara. Mũthĩ ngũthomete kanitha wa AIPCA. Aha. Kũrĩa Kandaga. Yes. Kanitha wĩtagwo Gaitegi. Ndacoka ndauma hau. Yes. Tuma na akũrinũ aitũ a Murang'a County na arata ao. And actually not only Murang'a County, tuma na akũrinũ aingĩ makiri na makiri kũrĩa kĩharo kĩa Matenjagwo. Aha. And akĩona nĩ magĩa na mũtongoria ũrĩa ũrĩ matongoragia. O mena mũtongoria. Methurĩra mũtongoria kũu. Kũrĩa kwanyu Murang'a. Kũrĩa gwitũ Murang'a nĩ mauga akũrinũ a Kenya. Ti Murang'a. Makiuma aingĩ. Makĩria Murang'a arĩa angĩ makĩria. Tukiuma na akũrinũ nginya mauma State House. Acio tũramabangĩte oira o iyo. Ndũ inyuĩ nĩ mũragĩbanga maũndũ mũno na mũbangaga hwaĩ-inĩ. Arĩa mabangaga mũthenya mauma kũrĩa Kanda. O arĩa marĩ akũrinũ convention ya hĩndĩ ya Uhuru nĩo me State House. Acio angĩ nĩ faction ĩngĩ na no wega. Nĩ right yao. Akũrinũ nĩ akũrinũ. Na nĩ right yao. Na ngwĩciria mena right. Tũkoragwo na kanitha cina diocese itiganĩte. That's true. No bora magagĩkorwo na archbishop wao harĩa igũrũ. Gacũmbĩrĩ-inĩ. Matina mũthura ta archbishop. Yes. Ndaigua mamũtua ta mwarĩrĩria wa akũrinũ. No wega. Ũrĩa ndaigua mauga kũu nĩ ta mathakĩtwo mũno mahinda marĩa makoretwo magĩthiĩ na taru kũretanwo rĩ. Andũ arĩa mamabangaga na mamatongoragia ndaigua ta mateta. Acio nĩ political wing. Rĩu nĩ political wing. Ndakuga ũrĩa ndaiguĩra kĩharo kĩu. Ndũ Jeff nĩ wega ngagĩkũhea mohoro ma hinahi. Ĩ makũrĩa ĩtagwo road data. Road data. Nĩ atĩ nĩ kwagĩa na mũkũrinũ bishop area MCA wa Ng'araria nĩwe wanengererio mũthĩgi wa gũgĩtongoria. No ti kuga atĩ ona aya angĩ nĩ thũ ciakwa tondũ niĩ ndiretĩtwo State House. Niĩ ngĩthiaga kũrĩa njĩtĩtwo ngwĩtĩtwo Kandara. Yes. Na ndaheana marĩa mauma Kandara. Na kũrĩa raini ya Mwathani yuma Kiria. Haja na Moses Kuria mũthĩ kauma na kĩremba. Ndekuohera. Ona niĩ mũthĩ nyuma nakĩo. Ndorai hau mũndũ ũcio thiĩ na mbere. Na njuge nĩ wega na njokie ngatho tondũ igongona rĩu nĩ rĩathiĩ wega. Ona rĩa State House no rĩathiĩ wega. Rĩtinagĩkorwo na ngun ngwĩciria kũrĩa Gĩkũyũ. Yes. Na kũrĩa matũra maitũ nĩkuo gũkoretwo andũ magĩkĩhũrwo. Na kwĩna wanangĩki wa kũhũra andũ aitũ na biacara citũ. Yes. Na actually ona kwendia guoya. Na no wega ta mũtumia gũkũmithia kĩũndũ kĩu. It is part of politics. No nĩ kĩndũ tũrarera. Kĩndũ gĩtagakorwo gĩ kĩega. Yes. We wakĩendirie guoya mũno. Niĩ reke ngwĩre niĩ guoya wakwa ndĩwendagia na kwĩyaria. Na nĩ ndĩ supporter mangenagĩrĩra. Na ingĩthiĩ nyone ta maratuĩka nĩ megũthiĩ beyond nĩ ndĩmatemaga. Na ngamera tũngĩkinyia gũkenerera haha. Ingĩona nĩ mahĩtia nĩ ngamera hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũtikaneke ũndũ. No nĩ mekĩte already. Ona mangĩkorwo mekĩte ndũ gũtikĩrĩ kũndũ atĩ gũkoragwo mũraika. Na kĩrĩa nyonete nĩ wega kũ draw lines. Na nĩ wega kũmenyerera nĩ haha ũrathiĩ. Yes. Ũngĩkorwo ndigwĩtĩtwo State House rĩ ngũgĩtinda ngĩthiĩ State House gwĩka atĩa? Ona niĩ no ngũgĩthiĩ gũcogotha. We nawe okorwo ndũgwĩtĩtwo igongona rĩa ũcio ũngĩ tiga gũtinda ũgĩthiĩ nĩgetha ndũkarehe ngũĩ. Na twĩna mabũrũri ta Sudan, mabũrũri marĩa tũrarora tũkamenya kwambĩrĩria tũmaũndũ tũnini tũnini ũguo. No ona Ũganda kũrambĩrĩirie ũguo. Na rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ gĩkũrĩte nĩ kĩndũ kĩu. Njuge atĩrĩrĩ. Yes. Mahĩtia marĩa twĩnamo Kenya tũrarera nyoka. Yes. Tũkarera ngarĩ. Tũkarera o kĩndũ kĩrĩa gĩgatũrĩa. O ithuĩ twĩ itĩ-inĩ tũgĩciria ta tũreka wega. No finally nĩ atĩrĩ ti hĩndĩ ciothe ũgakorwo gĩtĩ-inĩ. Wĩyũrie atĩrĩ rĩrĩa ũgakorwo ũtarĩ gĩtĩ-inĩ rĩ. Yes. Andũ acio wa groom na wambĩrĩria kũmatũma mathi mageke ũru rĩ. Magakorwo magĩka atĩa tondũ marĩkania na arĩa no magacoka moke. Rĩu thĩna ũrĩa twĩnaguo Jeff nĩ atĩ goon leadership ina full of goons. Borithi goon nĩ kĩ? Full of goons. Nĩ ngũgũtarĩria ngwĩre goon nĩ kĩ. Ona rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ona ũtongoria-inĩ wa nakũu ihoero-inĩ. Ũkore mena goon ona. Ũgakora niĩ ndahũrirwo. Niĩ ndahũrirwo. Ndatũmĩirwo goon cihũre. To make matter worse, harĩ na mũtungatĩri warĩ gĩkundi-inĩ kĩu. Ndahũrĩirwo. Na nĩ wa kanitha njũĩ na nĩ mũndũ ingĩenda kũgweta kanitha tondũ aingĩ a kanitha ũcio nĩ aratakwo na ndikabuagwo. Yes. No ndamuonire ngĩmũ identify na nĩ nyendaga ona mũthĩ nĩ wega amenyage nĩ ndamenyire. Ona arata ao ona andũ a obici ĩyo yao nĩ manjĩrire nĩ wonire ng'ania mũhunjia fulani ũcio nĩwe ũkũgũthire. Mũthuri nĩ atwĩra atĩrĩ na nĩ wega ũtherie haha tondũ wĩ mũndũ mũthure na nĩ ndĩrakĩmenya andũ othe haha nĩ marenda gũgĩthurwo. Atĩ o mũtongoria rĩ nĩ akoragwo na andũ arĩa mamũrũmagĩrĩra. Ta rĩu na andũ marakũnyita mbaru kũrĩa. Waingĩra obici ĩrĩa ũkaingĩra rĩ, nĩ ũheagwo PA erĩ, waku na wa thirikari. Nĩ ũheagwo andũ a social media erĩ. Andũ aya angĩ 60 kana andũ aya angĩ 100 rĩ, mathiaga kũ? Ti-itherũ mũndũ nĩ akoragwo na andũ ake maugaga hũĩ hũĩ. Ke njuge atĩrĩrĩ, na ndĩheanire tondũ ndanaruta obici nyandĩkĩtwo makĩria mĩaka 8. Na mũndũ no ũrĩa angĩenda kũgaya irio, tondũ obici ĩrĩa ndatongoretie ndĩ mwandĩkwo, no ũndutĩre wũira tũtirĩ twakinya twĩ obici tũgĩkorwo atĩ tuma na gun. No nĩ twakoragwo na andũ obici, and especially a member of parliament, wandĩkĩirwo andũ aingĩ mũno, matingĩkĩra andũ 10. Na nĩ kũmagayania ũkũmagayania mbeca icio. But nĩ ũkoragwo we ta member of parliament ũrarĩ na supporters aingĩ mũno. Ta niĩ ndĩrahoya gĩtĩ kĩa Mama County Dailies, kwĩna obici ya GAF na kwĩna obici yakwa, ingĩona matikũiganĩra, mũndũ nĩwe wĩbangaga ũkamenya andũ aya 10 nĩo ndandĩka, aya angĩ ndĩna gĩtugĩ o itũra o itũra, anda gĩtugĩ kĩu kĩna angĩ thĩinĩ wa ward, after ward kwĩna village, andũ acio ũthiaga ũrikurutĩte kwĩragwo atĩrĩrĩ, no ndũngĩhota kũmahũnia, ndĩrenda ndũngĩhota, no, I'm ndũngĩhota just coming kũmahũnia. there. Ndũngĩhota kwandĩka andũ othe, Andũ acio othe. No nĩ ũgeragia. Ta rĩu niĩ rĩ, heane for example, niĩ ndathurwo rĩ, ndarĩ na supporters aingĩ mũno, na niĩ ndathiĩ ndandĩkwo wĩra wa MCA, ndandĩkĩirwo andũ atatũ tu. Koguo ndĩna secretary, manager na assistant secretary. Na nĩ watũmire thũ 100 rĩa supporters. Jimmy, Kenya mbendĩkie. Tũgwĩka atĩrĩ Jimmy, rĩu microphone yaku ũrĩ hingo ciothe ĩrĩkoragwo ĩ haha thĩ, tondũ ndũretĩkĩra gũkira, ndũretĩkĩra Njuge kũhorera. atĩrĩrĩ, niĩ ndandĩkire- Wenda kwaria ngagwakĩria. Ndaheo acio atatũ rĩ, ona nda sacrifice ndereba, tondũ wandĩkagĩrwo ndereba, secretary na manager. Ngĩkiuga atĩrĩrĩ, tondũ ndũrĩte ndĩkuĩte rĩ, ona rĩu ngũthiĩ ona mbere na gwĩkua, nĩgetha harĩa hagĩe na assistant person in the office, ũngĩkoragwo ũrĩa nĩ atigwo obici, ũngĩ nĩ egũthiĩte Kĩnyona ya rũgongo, ũrĩa angĩ e Kĩnyona ya kĩanda, tũhingũragĩrwo obici ĩmwe. Koguo niĩ ndahotire kũhingũra obici igĩrĩ, nĩgetha andũ a na kũrĩa location ya Gacoco ndĩmahingũrĩire obici ĩrĩa ndĩhaga niĩ na mbeca ciakwa cia mũhuko. Thirikari ĩndĩhagĩra obici ĩmwe ĩrĩa ĩ harĩa Mũnunga. No ndarĩ na andũ angĩ twararaga nao tũgĩthiĩ, twatindaga nao tũkĩũrũra. Ndaingĩra thĩinĩ wa county government, the first thing ndekire nĩ kwamba gũtuma ndũgũ na governor, ndũgũ ya hakuhĩ mũno. Ndatuma ndũgũ na governor rĩ, ngĩamba kũmenya obici ya governor ũcio ngĩrathire, rĩu kwĩna obici yaingĩra gatagatĩ-inĩ kau rĩ, kamũira obici ĩbangĩte rĩ, agĩbanga andũ ake rĩ, ũkamũikĩria andũ aigana? Erĩ. Erĩ. From there tũkĩambĩrĩria kũrania we na niĩ na MCAs acio angĩ, andũ arĩa maratũsupportaga rĩ, tũgwĩka atĩa? We came up with a program tũkũhota gũ fix na gũtigĩrĩra atĩ andũ acio nĩ twahota kũ absorb a percentage nene ya matũteithagĩrĩrie. Ona kamũira thirikari yũkĩte kũ adapt ũhoro wa community health promoters, ithuĩ nĩ twarehete program ĩtagwo Kang'ata Care, na nĩ insurance. So for us to recruit, no nginya tũngĩagĩire na program ya kwandĩka andũ marĩhagwo mũico wa mweri. Onokorwo ti kũmarĩha tũmarĩhaga nĩ appreciation, kanyamũ kanini, no kanyamũ kau rĩ, ona ũhete mũndũ 5,000 per month rĩ, ti mbeca nini, tondũ athiaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ibataro rĩu, mareka ũguo. Then after that tũkĩona youth aingĩ nĩ meyumĩririe na nĩ matũteithirie mũno. What are we going to do? Tũgĩthiĩ tũgĩũkanaga program, tũkoragwo na youth, Murang'a Youth Service. Na weyo rĩ, mokaga after 3 months, tuoya aya tũkoya angĩ. In most cases niĩ ndingiuga anake arĩa itahotire kũabsorbithia hau na andũ arĩa manisupportaga matarĩ hau, angĩ ao nĩ thiaga ona private sector-inĩ, ngoya mũndũ ngamũtwara hana. Ndigĩkĩte 100 kwa 100, no njuge atĩrĩrĩ, I'm proud atĩ namba ĩrĩa nene nĩ ndeithĩtie amwe arĩa matarĩ na ũhoti wa kwandĩkwo. Okorwo nĩ ta anake, mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ Liz, niĩ ndingĩhota kwandĩkwo tondũ ona ndirĩ na maratathi kana ndirĩ Certificates. kĩu. Ngamũria atĩ kwenda twĩke atĩa? Okorwo nĩ biacara ya ngiri 50, ngiri 100, and I can tell you I have some guys who are doing very well. Not that one I did through my foundation. That's how I did. Wakiri, nĩ kũ tũgũthiĩ ta bũrũri angĩkorwo nĩ tũgwĩtĩkĩria anake acio, tondũ kwĩna anake aingĩ mekumĩra? For example, hena nguni kana hena mwanake warehwo oke augĩrĩrie kana eke ciĩko iria gwĩka. Nĩ Jeff warehe ake, na Jimmy arehe ake, nawe warehe aku. O kũu gatagatĩ-inĩ kwĩ anake maikaraga kũu matarĩ wĩra, mona atĩrĩrĩ, haha rĩ hena kanya ga gũthũkũma, tondũ ndũrĩ ndũngĩmenya, tondũ makĩrehirwo. Jeff nĩ arehire ake, Jimmy nĩ arehire ake, we nĩ ũrehire aku, nao mona kanya ga gwĩka atĩa, ga gũpenya mĩkora. Nĩ bũrũri ũrĩkũ tũgũkorwo tũgĩthondeka angĩkorwo tũtigũtame anake aya? Tondũ ta rĩu ndaigua ũkiuga ũhoro wa Haiti. Ona ngwendaga kwanjia harĩa bwana Gĩkũ atigĩire, akiuga atĩ mũgathe His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ apredictĩte gũgakorwo na gathĩna ka Ticking time bomb. Ticking time bomb ya mbeũ njĩthĩ. Na njuge kĩrĩa kĩratũma wone mbeũ njĩthĩ mena marũrũ thaa ici nĩ atĩ the leadership ya Kenya Kwanza, campaign yayo yarĩ anchored ũrĩa ĩkũ uplift mũtũrĩre wa mbeũ njĩthĩ. Maũndũ marĩa mothe maragia, makĩarĩria mama mboga, maramwarĩria ũrĩa we gũteithĩka na ciana ciake, makĩarĩria mũndũ wa bodaboda nĩ mbeũ njĩthĩ ĩrarĩrio, makĩarĩria nyanake citũ harĩa hothe mathiĩ, tondũ UDA yacagũrirwo mũno mũno nĩ andũ anini na atumia mũno mũno mũno. Nĩ mayũkirie tondũ agenda ciao nĩ ciateithagia ku uplift mũtũrĩre. No rĩu ĩrĩa andũ marealizire warĩ maheni na ndĩarĩ maĩ, gũtiarĩ na agenda ya mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩo rĩu ũrona mbeũ njĩthĩ ĩkĩingĩra taũni, mageka mĩrũrũngano ya Gen Z, makiugaga nĩ manogetio nĩ thirikari, marenda yume. Nĩkĩo nayo thirikari ĩkinyĩte handũ ĩgatake advantage ya group ĩmwe ya mbeũ njĩthĩ, arĩa matarĩ na mawĩra, arĩa matarĩ na gĩa kũrĩa, na arĩa rĩu maybe me desperate makĩria, kũmahe gaciringi kanini, makĩhũthĩra rĩu atongoria a matũra-inĩ, mathiĩ mamobilize ciana citũ, macirĩhe, maciĩkĩre mbathi, macitware itũra rĩngĩ cikaiye na cikoragane na cigĩke maũndũ moru. Tuonete ũguo na ma MPs, turonire ũguo Gĩkũyũ, tongoretio nĩ mũmbunge wa kũu. Tuonete nginya ma MCA mangĩ makoretwo makĩgwetwo mũno mũno, matũmaga nyanake gũkũ Nairobi, ciana citakaratho cikĩhũragwo, maũndũ mena magigi mũno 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 mũno. So nĩgetha tũhote ku address thĩna wa mbeũ njĩthĩ, no mũhaka twĩyũrie, as a country, twĩna mawĩra? Nĩ tũra create an environment ya ku absorb andũ aya? Tondũ tũtingĩtegemea atĩ mbeũ njĩthĩ Kenya ng'ima yetereire atĩ wakiri Steve aingĩra mbunge nĩguo ĩkona mawĩra, atĩ nĩguo andũ arĩa othe mendagurĩte matarĩ na mawĩra makona mawĩra. No mũhaka o mũmbunge harĩa arĩ, kuma itũra rĩrĩa aimĩte, MCA harĩa aimĩte, gavana kũrĩa arĩ, o mũndũ anyite itemi a create opportunities kũrĩa matũra-inĩ, ma create opportunities ũrĩmi-inĩ, tondũ ũrĩmi naguo nĩ absorbaga andũ aingĩ mũno. No ngorage mabũrũri marĩa makũrĩte mũno, developed nations, kĩndũ kĩa mbere mambire ku achieve, twathomire history, gĩtagwo agrarian revolution, ya addressaga agriculture, atĩ hĩndĩ ĩrĩa agriculture yakũra ĩ, mũgũnda ĩka ĩmwe no ũingĩrwo nĩ mwana hakuhĩ 10 cirĩme. Mũthenya wa kũgetha no andũ aingĩ mũno no magethe. Koguo na andũ arĩa megũkua, megũkĩra, megũbokera ngũnia icio, arĩa megũthiĩ gũci offload kũrĩa warehouse, arĩa megũthiĩ gũcitwara nginya nduka-inĩ cikendio. Koguo mm. realize economy ĩgĩkũra, nĩ ĩkũhota ku absorb andũ aingĩ mehere street-inĩ. No as long as ciana citũ ciĩ street-inĩ, as long as nĩtũreka KCP 8 nĩ mareka, kana tuge aya marakĩingĩra junior school, marĩkia ũgakora 1.2 students nĩ meka kĩgerio, no arĩa ma enroll gũthiĩ the next level, half. Arĩa mara enroll kuma high school maingĩre university and colleges nĩ half ya arĩa maingĩrire colleges, arĩa maingĩrire high school. Arĩa mara graduate kuma colleges na universities nĩ nuthu ya arĩa maadmitirwo. Koguo ũgakora kagurubu karĩa karĩtigĩra atĩ ka graduate na degree kana na diploma nĩ kagurubu ka andũ anini, less than 100,000, yet ciana 1.2 million nĩcio ciekĩte kĩgerio kĩa harĩa at primary level. So twatiga ngurubu nyingĩ mũno na gũkũ nja, na nĩkĩo rĩu maratake advantage, tondũ hau nĩho rĩu maramahũthĩra na njĩra njũru. Na tũkamahoya mũno, tondũ mamenye wega nĩ atĩ arĩa marenda maũndũ mega nĩ aingĩ, arĩa marahũthĩrwo nĩ anini. Na nĩkĩo ũrona nginya hĩndĩ matũmĩtwo haha Gĩkũyũ, haroire tu ngurubu ya andũ anini mũno kuona ũyũ nĩ wana, na maramabuthũrithia mora nĩguo rũronire rĩu, nĩgetha ũmenye harĩa ũmenye nĩ state machineries tũmĩtwo mora, nĩguo rĩu thigari ciraingĩrire gũikĩria andũ tear gas. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, kuma thaa 11 thigari cia Gĩkũyũ police station ĩ, thigari cia kuma hau Karen ĩ, cikũregete gũtũmwo nĩkĩ cikanyite mĩkora ĩno ĩranyarira andũ, angĩkorwo genuinely the state sponsored goons? Ũrenda gũcokia na nĩ atũhũthirie mũthuri ũyũ, nĩ atũhũthirie mũno. Augire atĩrĩrĩ, atĩ ena information nyingĩ nyingĩ gũtũkĩra. Hau nĩ agĩtwĩre kana nĩ mũbangi. He mũndũ maire he mũndũ uga atĩrĩ tareke ngũthomere. Kwani Jimmy ndiye moderator wa goons? Rĩu rĩ gũthiaga atĩrĩrĩ, kũrĩ siasa. Yes. Na siasa ĩrutagwo wĩra nĩ wana siasa. Ĩĩ. Na ngiuga ũguo nyuma 100% sure tondũ nĩndĩramenya atĩrĩrĩ, Ehe. mũndũ ũcio arauga nĩ arahũragwo rĩ, Ĩĩ. nĩ aratũmanĩte mbeca etĩkĩrio gũka, na aratũmĩte o nyanake cirehere nyanake ici ingĩ mbeca. Koguo hena mũndũ ũracũngagĩra ngũĩ na nĩwe ũrendaga gũcũngĩra ngũĩ. Yes. To mwaka angĩrokia angĩagire gũka Gĩkũyũ rĩ, ndangĩrakuire, no nĩ arendaga kũ make statement. Nĩ politics. Na the polarity ya politics ya particularly mũndũ ũcio rĩ, nĩ mũndũ ũthiĩte akaha rĩu mũndũ ũngĩenda mbara rĩu tiga ici mũrauga nguni mũkarĩma na inyuĩ kwenye kwenye because mũracreaterwo hatred because of one particular individual's personal gain. And I do not condone that. Na nĩkĩo ndĩrarega ngauga atĩrĩrĩ, tiga No we nĩronire kwĩna goons. Ndakũria atĩrĩrĩ, my Sawa. brother. Okay, Wakorwo wakorwo wa explain wega atĩrĩrĩ. Kendige kuga goons. Kenjũrie atĩrĩrĩ, Ĩĩ. andũ kũrĩ nyanake irahũraga andũ kũu. Marahũraga andũ, ndũĩ mĩici nĩ ĩyo ĩhũraga andũ. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ, Anake njokeria- maratũmĩtwo nĩ mũndũ amahũre andũ. ndĩroria atĩrĩrĩ, Ndĩrenda tũgakorwo twĩ particular na nĩ wagĩithio nĩ maina wa Rĩmuru rĩrĩa njĩra kwĩra. ndĩrakũria The atĩrĩrĩ, next Jimmy, MP wa ta njĩra Rĩmuru. atĩrĩrĩ, na andũ nĩ marahũrirwo Gĩkũyũ, andũ nĩ maraiyagwo indo, andũ nĩ marahũragĩrwo ngari ciao na mahiga na nĩ kũrana kĩũndũ ta kĩu. Kũrana na gathigithigi. Okay, No sawa, karĩ ngwendaga ũguo. highway. Okay. Highway-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ handũ metagwo highway robbers. Rĩu ndũngĩmenya kana nĩ highway robbers marabangĩtwo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, o ũrĩa wakorwo wa explain, we wĩna andũ aku, we wĩna andũ ake na kĩ. Ĩĩ. Nĩ mwauma matũra maingĩ, andũ mona kanya. Yes. Makora ta rĩu Gĩkũyũ rĩ, makora atumia nĩ hĩndĩ marekererio marĩhwo macani, atumia matiũĩ kana nĩ mekũgeraga hau. Ĩyo nĩ mũkora wothe. Ĩyo nĩ ka advantage mathiĩ manjia gũteng'erania na atumia na kĩ na ABCD. Kĩndũ ndĩrenda kĩndũ ndĩrenda tũrũĩre nĩ rĩrĩ. Tũtikabrand ciana icio cianjie kũragwo. Tũcoke o ithuĩ, tondũ no ithuĩ tũkorwo tũmatũmĩte. Because we ũguo we woka na andũ aku 70 rĩ, Yes. maragũsupport rĩ, ta rĩu kũrana aspiring members of parliament ta 100 hau. Ĩĩ, ĩĩ. Othe rĩu no ũkiuga atĩ senior Kimani Ichung'wa no aragĩtũmĩte andũ othe. O mũndũ rĩ nĩ andũ atatũ, ona maheo na maigana mahe Acio nĩtũronire ũrĩa marainaga Andũ na maraugaga atatũ. one term. Marainire makiugaga Na- one na mauga term. one Ũhoro term. wa gakubu Na gaka ndĩrauga karahũraga. atĩrĩrĩ, mainaga makiuga one term, no nake mũndũ ũgwĩtwo my senior Kimani Ichung'wa rĩ, nake maraugaga mangiuga two term, mũngĩmoria kĩna wa makora kwao. Actually, mambaga Mũrĩoki. gũka, mambaga gũka Mũrĩoki. matukanĩte. Koguo rĩu wetĩkĩra acio a two term nĩo mararũire. Na tũrathiĩ kahora kahora. Na nĩ wega rĩrĩ, na nĩ wega ũka understand atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ handũ ndetĩkĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, a one term rĩ, nĩ mwagĩũka noki a one term. A two term na nĩ akĩmani wa Ichung'wa ũrenda mathiĩ kũ? Ehe. Matikauge two term yao. Ehe. Ta rĩ twambe Nĩkĩ? tuge atĩrĩrĩ, my brother, tondũ tũtinambĩrĩria na ũhoro wa Gĩkũyũ. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, wetwo wĩ mũgĩkũyũ kana werwo wĩ mũkabira rĩ, kana werwo ningĩ nĩ ũrahakwo ĩ, rĩmwe rĩ, ta nĩ twĩyũrie ta Gĩkũyũ, nĩ tũracira ta Gĩkũyũ, na tũtiracira atĩ nĩ tondũ wa mũmbunge fulani. Aca, tũracira nĩ Ona tondũ wa ithuĩ. tũtiracira nĩ tondũ wa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Rĩu twambe twĩte kamũcemanio ta community na ta rũrĩrĩ. Na nĩ wega gũtuĩka tribal by the way. Nĩ tũraugire it is also good. Tondũ ndirĩ hĩndĩ ngacenjia, Yes. ndĩkora ndĩ mũikamba, one mũrata witũ, ndĩ mũgĩkũyũ. No ndĩmũrie atĩrĩ my brother, tondũ tũraria rũthiomi rũmwe, twĩciragia ũndũ ũmwe, twĩkaga maũndũ maya ũndũ ũmwe. No njũrie atĩrĩrĩ, ũrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararehete andũ 100, ũyũ ũngĩ akarehe andũ 100. Niĩ rĩ, ta rĩu Mheshimiwa Rigathi rĩrĩa egũka kũrĩa gwitũ macinani ma Mũrang'a rĩ, no ndĩkore nĩgetha ngĩmuonie ona nĩ ndĩna support rĩ, nĩ ngũkorwo andũ a itũra ritũ nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, he na mũkaumĩra tondũ Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũnene wakwa nĩ aroka, ũkai tũmuonie twĩ nake. No initially rĩ, kana ona Ruto aumĩre, Mheshimiwa Ruto athiĩ kwao, andũ ake maumĩre mauge atĩrĩrĩ, nĩ ngathiĩ handũ hana nĩgetha ndĩmuonie andũ a gũkũ gwitũ ageni twĩ nawe. But tareke twĩyũrie atĩrĩ ta Gĩkũyũ twambe tũige interest cia maũndũ maya mangĩ thĩ. Twĩyũrie atĩrĩrĩ, seriously, mũrenda tũthiĩ na mbere na kuga twambĩrĩirie ngũĩ ici cia goons hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathi arĩ bũrũri wa America. Reke njũrie tondũ tũtikae kuga nĩ Rigathi ũrehaga. Niĩ wodi yakwa ĩtagwo Kĩnyona. Na twarĩ kanitha wa AIPCA, twathomete kũndũ gwĩtagwo Kahuro. Gwĩtagwo Ngonda, na nĩ njũĩ nĩ wĩiguaga mbara ĩrĩa ĩngĩaninire Methu, ĩnine Mheshimiwa Jamlek, ĩnine Senator Joe Nyutu. Angĩkorwo ĩhũranagwo na nĩ Mheshimiwa Rigathi kana mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoragwo arehete nguni rĩ, acio marĩ gwakwa. Nĩ gũgũtarĩria ndĩragũtarĩria, ndũĩ nĩ twagũthikĩrĩria, reke nani ngwĩre nĩgetha ngũtarĩrie. Hĩndĩ ĩyo rĩ, twathomire tukirikia wega, andũ othe makĩaria. Na by the way ngwĩre my brother, hĩndĩ ĩyo it was July last year, mweri 27, ndikariganĩrwo. Niĩ my friend Jeff twakoragwo nawe haha, na ndatindaga ngĩũria atĩrĩrĩ, Liz ũkaumĩrĩra kũ? Ngauga nĩ ndĩramenya kũrĩa ngaumĩrĩra, but for now ndĩrenda kwamba kũhoreria andũ aitũ. Hĩndĩ nginya twaragia ũhoro wa SHA, tukaria maũndũ mau mangĩ. Koguo niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ndetirwo nĩ andũ a Mheshimiwa Rigathi, they were not very sure kana ndĩ wao. Andũ a thirikari mahũraga magĩciria ona niĩ ndĩ mũndũ wa Rigathi. No niĩ rĩ, to be honest, ithuĩ na county government twaugĩte thirikari ya Murang'a twambe tũrute wĩra. No mũthenya ũcio ngiuga atĩrĩrĩ, ageni mokĩte gwakwa, ona nĩ wega thiĩ ngamakaribishe. And I want to tell ndarĩ na finals, na nĩ ndathiaga bũrũri wa UK mũthenya ũcio, wone incident ya Caitani ũrĩa wĩikĩtio Gĩkũyũ-inĩ na tũkaga kwĩmenya. Andũ acio mokire tu maria na ngĩaria na ngĩmera ndĩna mĩbira ndĩrathiĩ. Niĩ ngĩkinya Gacarage, Jeff, Goda Shopping Center kwahanaga kwa ngoma. Rithathi cia rifle bullet ciahũragwo, na weterere tondũ nĩ tũgũkũhete chance. Rithathi ciahũragwo, atumia aitũ ona haha hena message na nĩ ngũkuonia. He mũtumia wĩtagwo nyina wa Manga, wana kũrĩa Ndune na kũrĩa Kĩanda Ititũ, anyandĩkagĩra kanjĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa kwarũirwo gũkũ, ndũraga nyuaga ndawa, mheshimiwa ndũkĩngũrĩre ndawa. Ngũria atĩrĩrĩ my brother, ngwĩre nĩ wega kwĩyenda. Andũ arĩa mahũthĩrĩtwo, ito iria ciahũthĩrirwo ciũke cirũe Ngonda, nĩcio ciarĩ Narok, nĩ ciathira cikĩrũa Narok, na nĩ Gĩkũyũ gitũ. Anake aitũ a Murang'a njũĩ na maitho makiuma hau marathiĩ Embu hĩndĩ ya ithurano, hĩndĩ twathire Mbere North, twatũnganaga na tũkamona nĩ warĩa nĩ mahũthĩka. Ona gũtirĩ mũnjaruo ahũthĩkire gũka kũhũra mũgĩkũyũ mwenzake. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarikurutwo gun, twĩmene na ateti aitũ nĩgetha mũkenie mũthamaki, kaba twĩthugundaga kurubu karathiĩ kũrũa. Oda Ĩyo nĩ ndĩrarega. No ngũria atĩrĩrĩ, haha gũtirĩ mũndũ tũratetera ta mũteti, tũrenda kuga harĩa tũrĩ. Mheshimiwa Liz, No ngũria ndũngĩanjia gwĩta atĩrĩrĩ, mũndũ gakũnia tondũ nawe rĩ ndũĩ gakũnia twa rũrĩrĩ. Gĩkwa. No nĩ kũhũthĩka marahũthĩka ũguo. You cannot brand. Oda, Reke reke ngũrie Ndĩramba Liz, reke Ndĩrarega biacara icio tondũ mũraria maũndũ ma cinema, Ngoja. niĩ maũndũ ingĩ Rĩu gwakwa na nĩkĩnyonera Ngoja, nĩ thenema. oda, tondũ rĩu twambe tũthome mohoro tũgũcokereria, twambe tũthome marĩa twĩnamo haha mũthenya wa ũmũthĩ thaa 1 tigarĩtie ndagĩka 8. Twĩna mũndũ wĩtagwo kana twĩna Liz haha mathaa-inĩ maya, na to Liz twĩnake, twĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo Jimmy Gĩkwa, na Gĩkwa ndarathikĩrĩria, na twĩna wakiri Steve Mbũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrenda kwamba kũrora marĩa tũharĩrĩirie ikĩhanda wega thaa 1. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Haya, ikĩhanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Maya nĩ mũtũharĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sam. Sam atũharĩrĩirie mohoro haha na njĩra ndaya. Njũtũkano kũgũmĩra etĩkia a ndini ya Gĩkũrinũ mwahũmwo kĩroka thingira wa Iregi, naguo ũrĩa ũngĩ ũkĩgomana kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũteki kana ũteti wa kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũkũmithio, thirikari gũthingatwo ndĩkongerere mathogora ma maguta. Macio nĩ mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 1 cia ũtukũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie. Amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703 02 7000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736 690101. Ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku na ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie oro ndagĩka 7 na Liz nĩ kũrĩkia kũrĩkagia. Ndĩna ndagĩka 2 Liz ũrĩkie nĩgetha Jimmy acokie na wakiri. Kũrĩkagia na Jimmy gĩkwa ndĩmwĩre atĩrĩ, Jimmy nĩ njũĩ nginya nĩ nyanake icio na marĩtwa na tũtingĩkĩũka kũmagweta haha. No njuge atĩrĩrĩ, nĩ gĩconoko. Nĩ gĩconoko wauga nĩ ũĩ itũra rĩu na nĩ ona no korwo wakĩrĩ o kuo anyway, nĩ wonire ũrĩa gwathire. Na njuge atĩrĩrĩ, ti ndeto cia Abunuasi tũraheana haha. Ona aciari aitũ nĩ moĩ thirikari ĩno, and actually thĩna ũrĩa wĩkwo nĩ atĩ tene gunship yakoragwo ũkamĩiguana na gũkũ, no rĩu nginya atumia arĩa me thirikari-inĩ nĩo marabanga ũhoro wa gun, ona o ene nĩ gun. Rĩu ti we ndĩrera, ndũĩ nĩ mũthikĩrĩria ndĩrera, we ndweterere ihinda rĩaku rĩakinya ndũgũkĩmera. Tondũ rĩrĩ ona gunship guni ĩrĩa guni ĩrĩa ya the chief gun ũrĩa wabangire andũ mathi makoragĩrwo kanitha-inĩ kũrĩa Nyĩrĩ, kanitha-inĩ wa ACK Wĩtima, chief gun wao nĩ mũtumia. Ndĩrenda ũkane ũmũthĩ on air tondũ no ũgĩkorwo wĩ part of them. Microphone yaku ĩ off, ndamĩhoria tondũ ndũrathikĩrĩria. Ndakwĩra atĩrĩrĩ Jimmy, ndahũrirwo nĩ nguni ciake na ndĩciũĩ na marĩtwa, na rĩrĩa ciacirculateaga nĩ ndacionire, na ona rĩu tũraria nĩ tũmenyete ona nĩ mahete aspirant ũmwe mũtumia tũracindana nake gĩtĩ, nĩ mamũhete warning. No tũkwenda kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo President Ruto acio nĩo andũ arĩa arutaga wĩra nao atĩ mekũmũteithia thĩinĩ wa kĩrĩma kana bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ kuga atĩrĩ tũtikĩrĩ na bũrũri, tondũ bũrũri ũyũ o mũndũ ũkuhĩrĩirie president ena hinya na ena ũhoti wa kũnengerwo gun na wa kũnengerwo borithi cithiĩ cikanyaririe andũ anyu. Ũrenda ndagĩka 2 nĩgetha wakiri arĩkie. Ndarĩ ĩyo rĩu hau ndaigua ka propaganda kidogo tondũ rĩu ũyũ arũga mwena wa my sister Betty. Niĩ nĩ ndamũgweta. Nĩwaigua ũrĩa andũ meyumbũraga. We wĩ mũndũ twagweta haha. Jimmy ũramũgweta. Mheshimiwa Betty ndarĩ haha. Twahota kũmwarĩrĩria. Twamwarĩrĩria rĩ, nĩ mũgũtigĩra thĩna. Mheshimiwa Betty Maina ndarĩ haha. Ona ndauga atĩrĩrĩ, nĩ my sister na ndingĩenda ndingĩnyone ta angĩkuruhwo kidogo. Tondũ wa mũrengo ũrĩa ndĩ no probably. Na nĩ wega, na nĩ wega atĩrĩrĩ tũgeka atĩrĩrĩ tondũ nĩ in the public domain niguo maugite ona munene ucio wao ni ugite na akeka tu video na takataka nyingi na maundu maingi. I want you to understand kindu kia mbere ri gutiri na kindu ta gunism. Gunism ri nyanake cia siasa ciambĩrĩirie hĩndĩ ona 92 kwarĩ nao. Okay. Arĩa marĩmaga Orengo makĩthondekwo no arigana harĩ na bishop warĩ wa etagwo Gĩtarĩ. Kwarĩ bishop wahũrirwo mbara ĩngĩ. Ũcio nĩ Joya. Joya. Koguo gunism rĩ kana nyanake ici cia siasa rĩ yes citi hĩndĩ ciambĩrĩria atĩ gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ thirikari ĩno nĩyo ĩrambĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ. Tũkoretwo na kamũtindo ga ta rĩu ũngĩathire Embakasi warĩrie mũndũ wetagwo mũthuri wetagwo Mwenje. Mwenje. Yes. Ndũngĩumire kũu wĩ muoyo. Na gunism ĩyo rĩ mũgũgĩtua rĩ nĩyo yathondekire Waititũ. Tondũ arĩ kijana yake ya mkono. Na nĩmumĩrĩirie kũ thaa ici. No ani understand. Ona akiumagĩrĩria ndona ũrĩa mũndũ ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri. Ũngĩthiĩ Hansard-inĩ, ũngĩthiĩ Hansard-inĩ ya Kenya. Ũcio ena cira thĩinĩ. Ona cira. Ũtarĩ mũndũ kĩrĩa. No mũhaka wĩigue ena cira nĩ ũndũ wa kĩ. Tigaroka. Nĩkĩ watetera? Ndĩraregana rĩrĩ. By the way, thuthurio nĩ kwenda thuthurio tondũ ndĩraigua wasiwasi. Ndĩraregana rĩrĩ. Ndĩrarega ciana citũ kũbrandwo. Tondũ kũbrand kũu nĩguo kwarehire rĩrĩ. Inspector General wa borithi njikaraga Kiambu Road ũmenyerere tondũ mũndũ ũyũ ndĩreciria nĩwe mũndũ ndarehokeka ũyũ. Mũndũ ndarehokeka. Aca, mũreka atĩrĩrĩ, niĩ ndĩratetera anake aitũ na nĩ wega mũno anake a rũrĩrĩ arĩa matara tondũ nĩwona andũ aya wanasiasa aya particularly aya marathiĩ mũrengo wa mũthuri ũcio nĩ mekĩte kaũndũ. Mũthuri ũcio in 2023 before o manengerwo gĩturwa nĩ abangire atumia maugire ciana citũ mbu Mount Kenya. Na atumia acio amwe me thirikari-inĩ amwe me mũrengo wanyu magĩta ciana citũ kĩ Mungiki, and I refuse. Na ngĩrũgama niĩ ngĩka press conference. Yes. So Mount Kenya is not a Mungiki zone. Rĩrĩa mũrenda kũhũthĩra nyanake nĩ njega tondũ nĩcio rĩu mũrahũthĩra. No rĩrĩa ciathiĩ ũguo ciahana ta rĩu nĩ cirarema kũnyitĩka rĩ nĩ Mungiki tu. So I am refusing Andũ aitũ mũno, particularly Mount Kenya, kũbrandwo, tondũ mũndũ wa mbere gũtũ brand na gũbrand ciana citũ na rĩtwa rĩu nguni, nona rĩu cumĩte mũgĩkĩ, rĩu nĩ tũthiĩte nguni. Rĩu mũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũcio wao, na nĩ ndikwenda na nĩ ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, we my sister, ndona you people are doing an amazing job Murang'a, na reke ngwĩre, Murang'a gwĩ ciaca thaka mũno, tiga mũretĩkĩria mũndũ ũcio oke mũthothe kũrĩa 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 mũndũ ũcio, tondũ kũrĩa kwao gwakanaga wa blue hĩndĩ ya mbara ya Jamlek na mũndũ ũgwĩtwo Wairia. Niĩ ndarĩ kũrĩa kũretagwo Murang'a Teachers College, he mũndũ warũgamaga kĩharũ, arĩ people with disability, ahũrirwo sweeper mũthee, ndamonaga kũrĩa ũguo. Koguo ti hĩndĩ cia na ndakwĩrwo, we are talking about 2017. Hold that thought, twambe tuthomere mohoro, tondu muthuri ugwitwo Sam nĩ mũkinyu. Twina muthuri twĩ haha muthenya wa muthi na tũrathi twina Steve Mbugua, nĩ wakiri, nĩwe wakiri wa Gen Z. Twina mu kana mũrũgamĩrĩri wa wodi ĩgwĩtwo Kinyona, etagwo Liz Muthoni, na twina Jimmy Gĩkwa, na Jimmy Gĩkwa nĩ arũgamaga gĩtĩ, ndiramenya thĩna wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ conversation ĩyo andũ matarenda. Arathikĩrĩria ground. We na ndũrathikĩrĩria ground. Ndaiguire twĩrwo tũthikĩrĩrie ground, na ndũrathikĩrĩria ground. Mũnene ũrenda gũtuĩka Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Njatũkano kũgũmĩra etĩkia a ndini ya gĩkũrinũ, mwahũ ũmwe ũkĩroka thingira-inĩ wa Iregi, naguo ũrĩa ũngĩ ũkĩgomana kaunti-inĩ ya Murang'a. Kana ũteti wa kũhũthĩra nyanake gũthararia thayũ wa mũingĩ no ũthiĩte na mbere na gũkũmithio, na thirikari gũthingatwo ndĩkongerere mathogora ma maguta. Msijali na wao, huyo mtu hafai kuongoza. If you are not patient enough to be led, you are not made of to lead. Pahali watu ya Maumau walizikwa, ameleta matinga, wametoa mifupa ya Maumau. Anataka historia ya Wakikuyu isaulike. Ati anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Rĩrĩa tũtekwenda ningĩ atũtunye nĩ gĩtĩo kĩa mũkũrinũ kĩrĩa ahetwo kuma oro tene nĩ Ngai, na tũtingĩtĩkĩra atũtunye. Tiga gũtuĩkaga ngombo na makanitha maitũ matige gũtuĩkaga ngombo. Baba witũ mũthamaki a bũrũri wao. Na nĩ tũkũhoya thirikari ĩno ya President Ruto gũtigakorwo na thĩna wa maguta. Ũmũthĩ ũyũ tũrarĩhia ciringi 300, tondũ no twambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa tũkuongerera bei, na tũtingĩenda kuongerera bei tondũ onake Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku na njĩra nene. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ, mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ anyũrũrĩtie mwahũ wa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩa Kĩrĩma-inĩ, akiuga kĩoneki kĩao kĩnene nĩ gũtheremia ũteti wa kũgayania mũingĩ wa gĩtarũ kĩu. President aheanire ndeto ĩyo rĩrĩa ekũgomithanĩtie kana ekũgomanĩte na etĩkia a ndini ya gĩkũrinũ thingira-inĩ wa Iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa oro kiumia. Ihinda-inĩ o rĩu mũtongoria wa bũrũri no agithĩtie kĩene arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra ikinya rĩake rĩa kũnyitaga ũgeni etĩkia a ndini itiganĩte thingira-inĩ wa Iregi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Jathan Kamau aratarĩria, nenda cia ũkinyanĩria ciatinda cihũirwo nĩ ndũmĩrĩri cia kũnyanya etĩkia acio a gĩkũrinũ na arĩa mauma thingira-inĩ wa Iregi ũmũthĩ. Kiongozi, wacha matusi, wacha madharau. Sio heshima kutukana ati ni watu ya tumbo na kuwaita majina ati sijui wameenda na tumbo. Akĩarĩria etĩkia ndini ya Korino thĩinĩ wa thingira wa Iregi gũkũ Nairobi, Ruto augĩte kwĩna atongoria kuma kĩrĩma marenda kũmũtigithũkania na aikari. Wanaota ya kwamba watatugawanya mimi na marafiki ambao nimejenga urafiki na wao kwa muda mrefu, hawatafaulu. Mũtongoria wa bũrũri augĩte thiritũ yake na Korino yagĩire mĩri rĩrĩa arĩ mũnini wa president, na ningĩ na aikari a kĩrĩma nĩ ya ĩmwe kwa ĩmwe. They will not succeed. Kuna watu hawaelewi ya kwamba safari ya mimi na wa Korino ilianza zamani. Tulianza hiyo safari mbali. Nĩacokete agokĩrĩra atongoria arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩathũire aikari a kĩrĩma, kũrĩa augĩte matibatiĩ gũkorwo marĩ atongoria. Nĩatĩtĩrithĩtie atĩ nĩegũthiĩ na mbere kũnyita ũgeni ndini ciothe thĩinĩ wa thingira wa Iregi, ona thengia wa gũkĩrwo atĩ nĩaragũithia ikĩro cia cikaro cia president. Msijali na wao, huyo mtu hafai kuongoza. If you are not patient enough to be led, you are not made of to lead. Sio ya kwamba nimeshukisha State House kuja chini, hapana, nimeinua wananchi wakakuja juu ndio wafike hapa State House. Chakula si yako, mwenye kupika si bibi yako. Wewe unauliza State House nini? Nake ũrĩa warĩ Minister Moses Kuria nĩateteire ikinya rĩa Korino gũtabanĩria igongona rĩa kanitha thĩinĩ wa State House. Leo kwa Katoliki tutakula sakramenti, Anglican watakula giathi, PCA watakula giathi. Nyinyi mkikula giathi State House kuna shida gani? Leo wanaitwa wasaliti, wanaambiwa wameleta tumbo zao kwa ikulu la Kenya. Hakuna mtu utembea bila tumbo yake. Mũtongoria wa bũrũri nĩacokete akerĩra Korino ciĩranĩro kĩondo rita iria nĩ hamwe na ciringi mirioni 5 harĩ ngwatanĩro 10 cia Korino cia gwaka cukuru na gũcoka kwandĩka mbeũ njĩthĩ yao wĩra, akiuga Korino makoretwo matiganĩirio. Ona mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa gatagatĩ ka atongoria angĩ nĩ mauma thĩinĩ wa igongona rĩu. Rais Ruto ni fire, si fire. Hii Ikulu, the Catholics have been here, PCA has been here, everybody has been here. Why is it painful when the Korinos come here, it becomes an issue? Ni mtu mmoja ambaye umeambia aache siasa za ukabila, sio jamii nzima. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũrĩ o ciĩgiĩ icio cia etĩkia a ndini ya gĩithĩramu tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa njatũkano nĩ yumĩririe gatagatĩ-inĩ ka etĩkia a ndini ĩno ya gĩkũrinũ, na ũũ nĩ thutha wa mwahũ ũmwe wa etĩkia a ndini ĩyo kũgomana kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo kaunti-inĩ ĩyo ya Murang'a na gũthagana igongona rĩa mahoya kũrĩa meyamũranirie na aruna arĩa mekũrokete thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na etĩkia acio maugĩte kwa ihinda iraya manakorwo marĩ ndaraca kũrĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩao, ũndũ ũrĩa macokaga gũtirikwo rĩrĩa gĩcunjĩ kĩnini kĩarĩkia kũgunĩka. Mwandĩki witũ Joseph Wachira hauma igongona rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa General Matenjagwo mwena wa Kandara Murang'a nĩkuo magana na magana ma Akorino arĩa matanathiĩ thingira-inĩ wa Iregi matabanirie mahoya mao. Na ona gũtuĩka matinarũka na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, aruna ao arĩa metĩkire iruga rĩa mũthamaki tondũ wa maitho tu wa rũthiomi ndũmĩrĩri-inĩ mwaria thutha wa ũrĩa ũngĩ maiguĩka kũmamũka makiuga kwa ihinda o makoretwo makĩhinyĩrĩrio. Wĩna manene mũno nĩtũhĩngĩcĩtwo na njĩra nyingĩ mũno nĩ andũ tũmehokete na tũmatuĩte atĩ nĩmegũtũtongoria wega na mũkinyĩrĩrie nĩguo na ti ũhoro wa gũcarĩria nĩ mũtuĩre ũguo. Rĩrĩa tũtekwenda ningĩ atũtunye nĩ gĩtĩo kĩa mũkũrinũ kĩrĩa ahetwo kuma oro tene nĩ Ngai, na tũtingĩtĩkĩra tũtunye. Tiga gũtuĩkaga ngombo na makanitha maitũ matigage gũtuĩkaga ngombo, baba witũ mũthamaki ya bũrũri wao. Na ona nĩ kumana na ũguo maugĩte nĩ mathura mwarĩrĩria wao mwerũ ũrĩa nĩ MCA wa Ng'araria Simon Mwaura wa Mwea. Wazee walikuwa wanaenda tu wanapigwa picha alafu wanawachwa kwa uwanja wakiteseka. Wakati walienda kuomba Mungu ili wajue kama wataendelea na hii maombi, wakaona ni vizuri tuwe na maombi yetu katika uwanja wa Kibeleki. Ateti mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro makĩorota President Ruto nĩ kĩrĩa marauga nĩ kũgeria kwahũrania ndini ya gĩkũrinũ. Niseme kwamba sisi hatuna vita na wale Wakorino ambayo walienda pale State House leo hii. Tuamwe wale walienda pale, tukaongea na wao, tukawaambia nyinyi nendeni pale. Pili tukawaambia Wachukue pesa kwa sababu lazima Kasongo anyolewe, si ni kweli? Njikarĩte harĩa ngũiguaga arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena ũrĩa. Isiraeli matigetigĩre tondũ ũrĩa wĩ igũrũ ena ithuĩ na nĩegũtwĩka wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na tũgũikara o ciĩgiĩ ũteti rĩu tũkĩhũgũkĩra ũteti mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ anyũrũrĩtie na ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Kajiado Ũkabi-inĩ nĩ anyũrũrĩtie uge wa President William Ruto akiuga nĩ agararĩte ngirimiti ya ũiguano wake na Akenya makĩria ĩgiĩ kũhingia ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere. Gachagua no akũmithĩtie ona tharĩkĩra ĩrĩa ĩratũngirio ndundu ya athuri a Gĩkũyũ mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Sasa ameita Wakorino pale. Najua juzi amemomoa shrine ya Wakikuyu. Pahali watu ya Maumau walizikwa, ameleta matinga, wametoa mifupa ya Maumau. Anataka historia ya Wakikuyu isaulike. Ati anataka kujenga manyumba hapo. Nyumba Jomo Kenyatta alikaa hapo, Bio Koinange alikaa hapo. Anataka kufuta historia ya Wakikuyu kwa sababu anawachukia. Wazee wameenda pale kupeleka maombi, kulilia Mwenyezi Mungu akuwe na huruma na jamii. Wazee ya miaka 90, 95 ametuma polisi wamewapiga. Jamii imeleta shida. Sasa jana usiku ameita Wakorino, kujeni tuombe pamoja, nionekane niko pamoja na Wakikuyu kwa sababu mmekuja kunitembelea. Pale kwa gate kila mtu anapewa 3,000 akiingia. Unajua pale Kikuyuni hakuna kitu naweza fanya na Ruto sasa bila biashara. Hata maombi lazima alipe. Sababu watu walimalizana na yeye. Sasa hapo na Wakorino wanawadanganya. Ati hili kijia na nyinyi, anasema nyinyi wasaliti, si ndio? Hao watu wachache ni wasaliti. Wakorino hapana hivyo kwa hiyo maneno. Hiyo ni watu wanatafutia tumbo zao. Oh, sijui nyinyi mtaniunga mkono, mko na 1.2 million votes. Wewe William Ruto hujaelewa hii watu ya mlima. Na mimi nilikuwa nafikiria unaelewa walokalao. Naona hujaelewa hii watu. Na riboti ĩyo ya mwahũ wa mũng'ethanĩro mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna no arathiĩ na mbere na gũtũharĩria na njĩra ndaya. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio cia mwahũ wa mũng'ethanĩro nĩ atĩ ngwatanĩro cia makanitha ma kĩmerera oro ũndũ ũmwe na ngwatanĩro ya atongoria a ndini ya gĩithĩramu kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũkĩte hamwe na gũkũmithia ũteti wa ngaiha na ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ahunjia acio hamwe na imam makiuga ũũ nĩ mũtugo ũngĩthingithia oro ũndũ ũmwe na gũthoga thayũ wa mũingĩ hamwe na gũthingithia wonjoria wa bũrũri. Mwandĩki witũ Moses Ngigĩ harĩ na ũhoro makĩria. Atongoria ya a kĩndini kuma kanitha citiganĩte hamwe na aithĩramu nĩ marutĩte mahĩtia ngũ iria cikoretwo cikĩyumĩria mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti makiuga ũyũ nĩ mũtugo mũhetũke nĩ mahinda. Ni siku chache tu ambazo zimepita ya kwamba kiongozi ambaye amechaguliwa amekwenda kuvamiwa akapigwa na watu ambao bila shaka watu kama wale hawakulala tu kuamka kusema eti tunaenda kumvamia mtu fulani. Ni mipango ambayo ilikuwa imewekwa, ni utaratibu ambao ulikuwa umewekwa kwa ajili ya kuvamia baadhi ya viongozi. Arĩa me thĩinĩ wa thirikari ona arĩa maracereite tũngĩenda kũmera atĩ ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai na kĩrĩa gĩothe mũndũ ahandaga nĩ agethaga. Nĩ tondũ na andũ aingĩ mũno marutĩte wĩra mũru mũno magaitithia thakame magatũma andũ aingĩ matarĩ wĩhia ona monje na mĩtũrĩre ĩthũkange. Ithuĩ tũngĩmera atĩ macenjie na magarũrũke na metĩkĩre ona gũthikĩrĩria andũ amwe ta ithuĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Juja, atongoria aya maugĩte ateti nĩ marahũthĩra mbeũ njĩthĩ ũrĩa gũtagĩrĩire harĩ gũtumũra ngũĩ mĩcemanio-inĩ ya ũteti na gũcũngĩrĩra hathara nene. Ũyũ nĩ mũthikabu John Gĩcũri. Kũrĩ mbeũ njĩthĩ ũrĩa tũngĩenda kũmera nĩ atĩ matige kwenda kũhũthĩka nĩ andũ acio a siasa na njĩra njũru tondũ nĩo rũciũ rwitũ rwa bũrũri witũ wa Kenya. Na mũciari wothe akenaga ona mwana wake nĩ amũinũkĩra, na mũciari wothe akenaga ona mwana wake nĩ agacĩrĩte. Koguo tũngĩhoya mbeũ njĩthĩ mwerekero ũcio marahũthĩka naguo ti mwega. Maugĩte ũũ hĩndĩ ya kũrugũria ngwatanĩro ya hamwe ĩrĩa ĩna muoroto wa kũhunjia thayũ na bata wa ũrũmwe mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Nĩ kũhunjia ngumo ya thayũ matũra mothe. Ongorwo nĩ kuma Kiambu, kaunti ya Kiambu yothe twauma hau tũgathiĩ itũra rĩa Mandera nakuo tũkahunjia thayũ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩa. Na bũrũri wa Kenya nĩ ũng'etheirwo nĩ ũgwati wa gũterebwo nĩ mbatũni cia nyanake na iria thikũ-inĩ cia ica ikuhĩ ikoretwo ikĩonekana gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti oro ũndũ ũmwe na mĩcemanio ya ang'etheri ao. Ciĩko cia ica ikuhĩ cia magongona orona kana mĩcemanio ya mũingĩ gũtharario nĩ mbũtũ cia nyanake ici nĩ ũndũ ũtumũrĩte wagagu gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, makiuga nĩ ũgwati mũnene makĩria rĩrĩ bũrũri ũtigĩtie o mĩeri 15 na thikũ 29 mbere ya ithurano cia mwaka ũkĩte ikorwo igĩtabanio. Nĩ gĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ nginyagia atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula arĩ nĩwe wa ica ikuhĩ gũkũmithia mũtugo ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, mbatũni cia nyanake ici ciĩrĩkanĩte ikoragwo ikĩrĩhwo gatagatĩ-inĩ ga ciringi 200 nginyagia ciringi 500 nĩguo makorwo makĩharagania mĩcemanio ya ang'etheri ao. Matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na kuongerereka gwa kũharaganio kwa mĩcemanio ya kĩũteti, ateti magĩtharĩkĩrwo nĩ mbatũni ya imwana na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩkana kũhũthĩrwo nĩ ateti aya gũkinyanĩria matanya mao. Ũrũmwe wa mũng'ethanĩro na ũrĩa ũkoretwo ũgĩkora moko-inĩ ma mbatũni ya imwana ici mahinda kwa mahinda ũthiĩte na mbere na kũũria honge cia ũgitĩri gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa othe marakuruhanio na ciĩko ta ici. I have been attacked a record 24 times. The use of guns in this country to deal with politics. Kũringana na gatiba njerũ ya mwaka wa 2010 ũhũthĩri wa ngũĩ ona kana gwĩkĩra mũingĩ guoya kĩũteti nĩ mũgarũ na watho na nĩ ciĩko iragarara mũthingi wa demokrasia ya bũrũri arĩ hamwe na kwagithia hinya honge cia bata bũrũri-inĩ ta EACC na IEBC. Kipchumba Murkomen nĩ minista wa ũgitĩri thĩinĩ wa bũrũri. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that, Your Excellency, we deal with the issue of goons. This must be done without fear or favor. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere na gũkũmithia ũhũthĩri wa imwana kĩũteti akiuga Akenya marĩ na kĩhoto ya gũtwarithia mĩhang'o yao na mbere oro mũthenya hatarĩ kĩagago. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula akiuga ũhũthĩri wa imwana kĩũteti rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 nĩ ũgwati harĩ demokrasia ya bũrũri. Sasa imeanza, kila mwanasiasa ako na milisha yake, kila mwanasiasa ako na vijana na mipini na marungu na njora. Mtu mmoja akizungumuza makofi hata hawamjui, mwingine akizungumuza nyamaza hata hawamjui. Hii lazima tukemee katika Kenya yetu. Maitho mothe rĩu merekeirio harĩ honge cia ũgitĩri na iria irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũiga thayũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere gũtindĩkĩrĩria bata wa ũrũmwe na thayũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũkorwo ĩkiunanĩra njũng'wa na anyiti itemi matiganĩte mbere ya ĩkinyanĩirie itua rĩgiĩ kuongerera mathogora ma maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ ahũri biacara sekta-inĩ ya ũkui wa mũingĩ hamwe na taxi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, makiuga kwa ihinda iraya nĩ mekoraga makĩhatĩrĩrio nĩ mathogora macio na gũcũngĩrĩria itubia thĩinĩ wa biacara ciao. Maheanĩte ndeto ĩno rĩrĩ rũhonge rwa gũthĩngĩcĩra mathogora ma maguta bũrũri-inĩ IPRA rũtanyĩtwo kũheana mathogora merũ ma maguta kiumia-inĩ gĩkĩ. Riboti ĩno ya mwandĩki witũ Sarume Mũrugi ĩtũtirihĩre mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1. Matongoretio nĩ Sami Njuguna na Nemwele Rotich marauga atĩ nĩ mahutagio mũno rĩrĩa thirikari yatacũkia ikinya rĩa kuongerera maguta ma ngari, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhanĩka maita maingĩ, makiuga atĩ nĩ maremagwo nginya kuongerera thogora kũrĩ andũ arĩa makuaga, arĩa onao marauga nĩ makoretwo magĩkaya kumana na kwambatĩra kwa ngarama ya ũtũũro. Ona makĩongagĩrĩra rĩ, nĩ mongerere kĩndũ kĩrĩa gĩtegũtũma andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa sekta ya ũkui kweherio wĩra-inĩ wao. Thirikari no ĩhũthĩre mweke ũyũ gũtũrehe hakuhĩ, ona ithuĩ tũkamĩrehe hakuhĩ, tondũ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũnyitĩrĩire rũhonge rũnene mũno rũrĩa rũkoragwo rũgĩkũria bũrũri witũ. Ũguo maguta nĩ marorwo na mecirie wega, tũtigakorwo tu tũramaruta kandũ hamwe. Rĩu thirikari nĩ yũhĩge na yethe andũ aingĩ na yethe kũndũ kũingĩ kũrĩa ĩrĩrutaga maguta mayo, matigakorwo tu maragũra handũ hamwe. Kuhusu EPRA, vile kila wakati baada ya mwezi mmoja wanaongeza mafuta ama wanapunguza, Haikuangi mzuri, kwa sababu kwa sasa sisi watu ambao tunafanya biashara, hasa mimi mwenye nafanya biashara ya taksi, imekuwa mbaya sana, kwa sababu vile unafanya biashara na mafuta ikiongezwa, wale makastomers ambao tunawapeleka tunaona ya kwamba si kwamba wanapata mshahara ambayo iko juu. So ningependa kuambia EPRA ya kwamba waweze kuweka standard nzuri ya mafuta. Makiaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ nĩguo gũteithĩrĩria kwarahũka kwa rũhonge rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ he bata wa thirikari kũnyihia magoti marĩa marutithagio maguta, ikinya rĩrĩa maugĩte nĩ rĩa kũmateithĩrĩria makonaga faida kumana na wĩra wao. Pendekezo yetu ni ile 63% ya serikali wanaekanga, watoe 10 wabakishe 5, punguze mpaka ifike 5, at least serikali ipate kidogo na wananchi wa kawaida wasiongezewe. Juu 63% inaendanga, unaenda kwa mfuko ya watu, unasikia kuna watu wanashukwa na milioni 500. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ wamũkĩrĩte mbeca na M-Pesa ũkarigwo nĩkĩ ũtarona namba ciothe no nĩũrona marĩtwa? Kambuni ya Safaricom ĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgitĩra customers ao namba ciao kũhũthĩrwo ũru nĩ tũrĩa nĩme. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ guns kana gunism thĩinĩ wa ũteti witũ wa 2022 nginya 2027, na nĩ ngwenda twambe tũ reflect wakiri on mĩario ĩraririo Wednesday, kwarĩ Wednesday kũrĩa Ol Kalou, na niĩ ndĩronire ta hihi ta tũgũkorwo twĩna ũrugarĩ wa kĩũteti, tũgũkorwo tũtigarĩte 17 months na already ũrugarĩ wa kĩũteti rĩu nĩ tarĩ wĩ igũrũ mũno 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 mũno. Chance ya one term, angĩ two term, angĩ mbwekse, angĩ no term nĩ nyingĩ mũno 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 mũno. Hihi nĩ tũgakorwo na political temperatures ikĩambatĩra mũno tũkaga gũthura atongoria arĩa megũtũtongoria na matũteithie wega? Jeff, ingĩenda kuga political temperatures cia bũrũri wa Kenya cianjirie kwambatĩra June mwaka wa 2024. Hĩndĩ ĩrĩa wonire mbeũ njĩthĩ yaimĩra street-inĩ ĩgĩthiĩ nginya mbunge ĩkĩra mbunge nĩ twamũingata tondũ nĩ mwaremwo kũthikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ, na nĩkĩo maingĩrire in those hallowed space tondũ mbunge gũtikĩingĩragwo nĩ mũndũ o ũguo. Yes. Koguo rĩrĩa wonire mũndũ wa kawaida maingĩra na maingĩrĩra rũgiri-inĩ, first of all nĩ kwamba kũruta legitimacy, magĩcokia mahinya moko-inĩ. Rĩrĩa ũrona andũ makĩrũgama kĩng'ang'a-inĩ makera mũnene wa bũrũri watwĩrĩire bara ndwakire, ũgĩtwĩrĩra nĩ ũgaka stadium ndwakire, ũkiuga nĩ ũgaka ndũrĩ weka. Twĩna generation no mũhaka twambe tũ appreciate harĩa tũrĩ ta bũrũri. Twĩna generation ya andũ arĩa nini metaretigĩra kwaria ma, atĩ mũciari nĩ wahĩtia ũkona mwana nĩ agũikaria thĩ akwĩra haha mam kana haha daddy hatirathiĩ wega. Nĩkĩo ũrona nginya thaa ici aya rĩu maina itĩ matongoretio nĩ mũnene wa bũrũri maraigua very uncomfortable hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arũgama gũkwĩra haha ndwĩkĩte wega. Twanjie hau. Ũndũ wa kerĩ, temperature cia kũingata thirikari ya Kenya Kwanza ciambatĩte mũno. Na ciambatĩte tondũ Akenya arĩa othe merĩirwo maũndũ mega, mũndũ wothe wa nduthi harĩa hothe arũma wa bodaboda ena marũrũ, tondũ nduthi ĩyo ĩrĩa manjagia wĩra wa nduthi hĩndĩ ya Gĩbakĩ nyamũ yarĩ ya less than 100,000. Yes. Thaa ici Why do you argue like that? Thaa ici Mũtũrĩre ona anengerwo gatuthi kau ambe aneo na rũni. Akĩneo na rũni rũu anengerwo rũni rũretio o mũthenya. Ndarahota kuona income. Order, order, Jimmy. Ndarona Order, Jimmy. ndarona Order, Jimmy. Order. ndarona Yes, sir. kĩndũ gĩa kũhota gũ sustain biacara ĩno tondũ ona mũkuo ndarĩ kĩndũ. Mũkuo aroka ararĩhaga 100 akauga niĩ ndingĩona 100. Koguo ona maguta maerwo nĩ marambatĩra kana matironekana, nĩ maramenya ona hau tũrorete nĩ thĩna mũnene makĩria. Akĩthũkũma 100 rĩu mũtu ndũrahota kũ affordeka nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mathĩna ma mũtũrĩre nĩ maingĩhire makĩria na thogora wa mũtũrĩre ũkorwo wĩ igũrũ makĩria. So hatirĩ hĩndĩ thirikari ya Kenya Kwanza kana andũ arĩa maramarutĩra wĩra kana arĩa manengeretwo mbeca moke ground matwĩre maũndũ nĩ mega kana arĩa marahenia mũnene wa bũrũri atĩ maũndũ nĩ mega mangĩ convince mũkenya atĩ kwĩna thayũ na gũtigakorwo kwĩna mchacha, tondũ andũ no mũhaka maingate thirikari ĩrĩa ĩkuo tondũ nĩ arakaru, tondũ thirikari yamerire maũndũ ĩkĩ promise young people ĩkĩmera mwarĩkia university kwĩna mawĩra maingĩ biũ, ĩramatũmire Russia tũrona ciana cigĩkua. Ĩramahenia anga kwĩna biacara tũkũhingũra iganda, tũronire cikĩhinga hakuhĩ ciothe. Marauga anga economy nĩ ĩkũgacĩra, tũrona andũ no gũkaya marakaya. Andũ ũngĩigua ĩgĩkaya nĩ nũme. Nĩ nũme. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũraikara haha tũkaria maũndũ mau nginya tũkauga nĩ kũrarĩ na goons, tũtige kũhenania gũtirarĩ. Reke tũkamba tũgetĩkĩra tũkauga atĩrĩrĩ, Hena thĩna. Nĩ kũrarĩ na gathĩna na kwĩna nyanake citũ cirahũthĩrwo na njĩra njũru ĩ, tũngĩetha kĩhonia atĩa? Ĩyo nĩyo leadership. No ti kuga kũkana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amba akana o andũ ũngĩhota kũ address thĩna. Na rĩu ũcio nĩguo thĩna mũnene na thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Kuma harĩa igũrũ wĩra wao no kuga nĩ kwega nĩ kwega nĩ kwega nĩ kwega nĩ kwega. Makarĩha andũ atano moke hakuhĩ na mũnene mauge nĩ two term, no ground tondũ nĩ njũĩ intelligence president aheagwo o mũthenya, agĩrĩirwo gũkorwo akĩheo ĩrĩa yama na akorwo nĩ araigua agekĩra mbamba matũ kana ĩkorwo matũ mena njinga ndaraigua atĩ ground ti Ndũgakĩarie kwega. gĩthemba kĩu, eh? Ground ti kwega na ground nĩ kũhiũ tondũ andũ ti akenu, andũ ti akenu na mathikĩrĩrie mateta ma andũ matige gũtũ ignore atĩ gũtũ threaten. Tũtiragũra guoya, by the way. Magĩrĩirwo mamenye Ona ũguo. Nĩkĩo nginya ona tũtirĩ Gĩkũyũ twagũra guoya. Ona na tũtirĩ- guoya mbia icio ndĩrenda kũmenya Gĩkũyũ- ũndũ ũmwe. Gĩkũyũ, mũtiragũra guoya. We ũgĩtegeria ũndũ. Order. Igoti-inĩ tũheanaga chance warie nawe nĩ ũkwaria. Reke niĩ njarie, we nĩ ũkwaria. Wĩna propaganda nyingĩ mũno nĩkĩo Magĩrĩirwo mũmenye atĩ mũkenya harĩa hothe arĩ thaa ici ena marũrũ. Niĩ kuma rĩrĩa ndaciarirwo, ona my mom aciarirwo in the 50s, na nĩ anjĩrire ũndũ ũmwe ona hĩndĩ ĩyo mbeũ njĩthĩ maingĩraga Nairobi tondũ twarĩ nao ta mawakiri, matirĩ mona andũ maingĩrĩte mbunge gĩthemba kĩrĩa maingĩrire. Koguo hau nĩho mwaki wanjirie gũcamũka. Na hatirĩ kĩndũ kĩũru ta hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũramũingata na njũgũma handũ ha kĩhoto tondũ no egũcoka. Koguo meciria mekũhũthĩra goons kũingata andũ bamenye megũcokerwo nacio na njũgũma. Koguo tũmenyere nĩkĩ tũramburu ta bũrũri na twĩharĩrĩrie atĩ come 2027 mũndũ wothe wambitirĩire mbeũ njĩthĩ, mũndũ wothe ũmbitirĩte rũrĩrĩ akorwo eharĩirie kuoha mĩrigo yake athiĩ akarĩre mbia icio ingĩ cia ritaya gwake. Ũrenda kuga atĩ ũguo wakiri arauga tiguo? Ena rĩrĩ ena indo ciĩtagwo propaganda na kwendia anga matiragũra guoya anga kĩ ũguo tũtũire tũiguaga ona nĩ hena nyĩmbo ciairirwo nĩ agunawa. Rĩu mau nĩ maũndũ nĩ matũhũhũ na reke twambe tũrore our community kũrĩa tũrathiĩ, our economic potential, atĩ twambe tweherie thĩna wa mũthuri ũcio wa nahau rware nĩ anengerirwo mũthĩgi wa gwathana rũrĩrĩ a deputy president akĩremwo kũramata mĩaka 2 tondũ wa mwĩtĩo wake na kwĩhũra gĩthũri na noguo areka ona thaa ici. Rũcinĩ ũmũthĩ nĩ ekũrumĩte nginya kũrino arĩa mathire State House na auga acio matwarirwo hakũu nenda woria andũ a kanitha kĩ atĩ ũrenda gũtuĩka ayatollah ũtwĩrage we ũratwĩra we Jimmy, you are out of order tondũ wa rĩrĩ. No ndinaria Wakiri ndenda gũcokia ndecokia rĩrĩ. Wakiri tiga, you are out of order tondũ wa rĩrĩ. Wakiri raise very pertinent issues. Auga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte andũ marakare rĩ, na nĩho ndĩrathiĩ. One, auga ũhoro wa nduthi wauga tiguo ũguo rĩ, cokia tiga gũcokia ũhoro wa rĩ na tugire mũndũ ũtarĩ haha. Ona ndirauga ndenda rĩrĩ ndenda kũribatũ. William ndarĩ haha, Rigathi ndarĩ haha. Nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ndenda gwĩka Jeff ndenda haha, gwĩka Wakiri ndenda gwĩka haha. ribatũ tondũ araria same language yaragio na nĩyo ĩheanĩtwo ĩ narrative nĩ andũ aya nĩkĩo ũrona andũ magĩũka kũnegenania atĩrĩrĩ. Tũgĩte kwarĩrĩria mũndũ haha, Jeff. Yarĩrĩria Mũkenya. Ka narrative kau marageria kũ drive rĩ atĩ Mũkenya ona Defend your- nĩ ona niĩ ndikaraga Madagascar ndĩ Mũkenya koguo akĩrĩha maguta noguo ndĩreka okorwo nĩ bithi noguo tũreka. Ta nĩ tũrore, na nĩkĩo ndĩrauga tũrore rũrĩrĩ rwitũ as ourselves na harĩa tũrahĩtia kana harĩa tũrate. Rĩu thaa ici rĩ, twerirwo our community is an agricultural community. Cai, cai, kahũa, iria nĩ wakiri nĩ ciongererekete. Ngũhe ndagĩka sekondi 3 ciakwa. Nĩ ciongererekete kana citũire o harĩa ciarĩ? Are we doing better economically? Wĩke submission nĩ gũgũcokia. No, I understand. Rĩu we are doing better when it comes nĩ ũrĩmi. My sister, you're from an agriculture zone. Nĩma economically rĩ, iria ritũ rĩ, kahũa rĩ, macani rĩ, we have had good prices. Are we selling it through the dollar and all that stuff? Koguo twambe tũrore atĩrĩrĩ, as a community. Na macani ũmenye makomete kũ Mombatha. Rĩu gũkoma rĩ, no nĩ Makomete mararĩhwo. Mombatha. Ona bata nĩ marĩhwo. Ona fertilizer. Ĩ, bata nĩ marĩhwo. Ona mangĩthiĩ mamaige kũu go down ci kũu rĩ, we mũrĩmi witũ nĩ araga kũrĩhwo. We ona macige kũu na madry, that is none of our business in terms of andũ aitũ nĩ mararĩ mararĩhwo. Koguo mũrigo woe ona kũu o kũrĩa matwaraga rĩ, nĩo moĩ. Koguo rĩu ũikare ona Mombatha. Ũguo ũrauga nĩ tũreka wega economically? Economically Mount twĩ Kenya sawa. Twĩ sawa. Twarie ma. We have never had the coffee prices tondũ gũtũire kwĩ broker cia kahũa. No wathondekire ũhoro wa kahũa, no watũma atĩ ona ti inyuĩ muoka gũthondeka ũhoro ũcio, nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. I think it is good nĩ wega. to It is also it is also Credit good to it is also good not to assume that you know who did it. It has been an ongoing process, na mũndũ ũrĩa ũrĩkagia nĩwe woya credit. Na under His Excellency the President rĩ, that deal is done, tondũ ona amwe matũmirwo acio amwe maugaga nĩo makaga atĩrĩ, mathire makĩhingũra kambuni ciao, magĩtuĩka part and parcel of the brokerage. So we need to also respect the fact that ũrĩ rĩrĩa kũrathiĩ wega maũndũ-inĩ maitũ, tũgacoka tũkaririkana atĩrĩ, bũrũri ũyũ to ithuĩ tũikaraga gũkũ. Ta rĩu kũrĩa gwitũ gaciĩ no njake broti, ona kwanyu we ndũngĩhota, ndũngĩkomborithia your cousin kana neighbor yaku. Gũkomborithia oki. Oki na oki nĩyo tũrĩa. Tũrĩa. Koguo tũtiganathiĩ handũ tuone atĩrĩrĩ, ta twĩ self sufficient, tondũ hena narrative ĩngĩ ĩratũmwo ta tũhana ta twĩ tũkai. Gĩkũyũ nĩ ngai rĩu cingĩhutio na andũ aya nĩo tũrĩa. Tũrĩaga. Twĩragwo ũkarĩ mũhithe wĩkaga atĩa? Ndũrĩ mbara. We need Ngũrie ũndũ hau Ya, ya. nĩgetha ũcokie. Wauga atĩrĩrĩ, tũtingĩikara Kenya tũrĩ oiki, na nĩ ndagĩka ciaku ndĩreiya. No wega ũmenye atĩ tũtingĩikara tũrĩ aiki, no wega nginya kũmenya nĩa maroka, nĩ acio tũhingũrĩire, nĩ acio tũraheire passport, Nani nĩ acio tũrarehe, nĩ indo irĩkũ Nani tũraingĩria nani bũrũri rĩu wa rĩ Kenya rĩu nĩgetha wa tũtige kuoneka atĩ rĩu we wathiĩ Mũgĩkũyũ- rĩrĩ, wathiĩ rĩu to the Nĩ wrong harĩa to the wathiĩ. wathiĩ to the wrong side of my, ndũnanielewa. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, But it is rĩu there. acio marahingũrĩrwo kona na kona na everywhere rĩ, that is national government. That is not, probably not our business as at now. Tũngĩarĩrĩria rũrĩrĩ rwitũ, ngĩarĩrĩria rũrĩrĩ It rwitũ matters. It will matter when that time comes, because I do not see any direct involvement or impact menayo. Ndeci arageria kuga atĩrĩrĩ, matina impact harĩ ithuĩ thaa ici. Agĩkũyũ rĩ, agĩkũyũ nĩ makaga nyũmba cia gũkomborithia na matikomborithagia andũ ao, makomborithagia Ndũngĩkombori ona gwanyu mũciĩ, Mũgĩkũyũ ndũngĩkomborithia nĩ nĩarĩmaga macani. Macani mau nĩ mendagio Southern Sudan, nĩ mendagio mabũrũri mangĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mwagĩa na haro na mabũrũri mau rĩ, ndĩra affect Mũgĩkũyũ. Na Hĩndĩ niĩ ĩrĩa na niĩ mwahĩtĩria ngũria bũrũri atĩrĩrĩ, ũcio, na niĩ ngũria atĩrĩrĩ, ũra affect Mũgĩkũyũ. na niĩ ngũ correct, gũtirĩ kĩndũ kĩra affect. Ĩkaga atĩrĩrĩ, when we sell our tea in the international world market auctions, it does not deal with even ona arĩa matũ the biggest suppliers of fertilizer nĩ andũ megwĩtwo Ukraine na me mbara-inĩ na Russia, na Russia nĩ ĩgũraga nginya ĩyo. When it goes international, please forget about your Kikuyuness. It is a world market, whether you are fighting, whether you, as long as you are producing na nĩ ũratwara, nĩ cireagwo. What I am coming to say is, let us not tell our people, tũtige kũhenia andũ kana kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, atĩ twĩ tũkai, tondũ niĩ ta rĩu ngĩthoma kana ũgĩka KCSE kana ithuĩ twĩkaga KCSE na KCPE, nĩ yakorwo yandĩkĩtwo Omondi kana Aca. kana wagwa nĩ wa wagwa wanyita ndini yao, Nĩ yaku. wanyita ndini yaku. Nĩ yaku. So we can tuonie andũ aya atĩrĩrĩ, as much as nĩ tũrabaitĩra our right, because I have still not understood where the right is coming, tondũ ndionete handũ mũgĩkũyũ athiĩte atĩ akanjia kũhinyĩrĩrio e individually. Okorwo nĩ thĩna rĩ, really? I am not where. Please tell me. I'd be open. I'd be very open. Mũkanjĩra atĩrĩrĩ, economically rĩ, maguta maya rĩ, nĩ gĩkũyũ kĩrenderio 190 kana I want mũgakorwo na rĩrĩ, mũkĩaria mũtuĩke atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ haha nĩho arahinyĩrĩ. Ona magoro nĩ no mo gwĩkĩra. No anyita no mo nyango rekĩra no mo no mo maguta mena goro. Of course. Okay. What do you mean? Sawa, ni ũguo noguo It is actually it is actually it is in the public domain again. It is beyond our pay grade. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, may beyond our pay grade. Koguo nĩ twambe tuonie andũ aitũ atĩrĩrĩ, we can move forward as a community, but with the right leaders. What we are lacking in Mount Kenya is leadership. Okay. Tondũ harĩa mũgathe mũndũ ũgwĩtwo my senior baba Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, anengerwo mũthĩgi, mũthĩgi ũyũ nĩ aregire naguo, nĩ ambe acokie mũthĩgi ũyũ anengere rika rĩrĩ rĩngĩ nĩguo kũhota gwathĩka gũkĩa gũkũ nĩ gũte. Na ndaiguire ningĩ nake ndĩrathikĩrĩria matũ ndĩrarigwo mũthee baba nĩkĩ. Order. Ke ngwĩre, ngwenda gũcokeria my brother Gĩkwa ngwĩre. Mũgĩkũyũ rĩ. Gĩkwa ngwĩciarĩra andũ ake mathikĩrĩrie. Mũgĩkũyũ rĩ, mũgĩkũyũ akoragwo mũndũ ũmbĩtwo na mũndũ wonaga kũraihu, ona ndetuaga atĩ nĩ gakai. By the nature ithuĩ ũguo we ũracira, Twĩkĩo. ũguo tondũ twĩkĩo, yani we are blessed, na nĩ wega gwĩtĩkĩra. No tũhũthagĩra angĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Tũhũthagĩra andũ angĩ. Kũrĩa gwitũ rĩ, Mũrang'a rĩ, twĩna part cirĩmagwo macani, na wauga mũgĩkũyũ arahinyĩrĩrĩka atĩa, ona bũrũri wothe ũkĩhinyĩrĩrĩkaga. Twerirwo nĩ tũkũheo thumu, na tũheo thumu wa raithi. And I can tell you, ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa marĩmaga macani, thumu merwo nĩ ũkũrehwo wa raithi, no makwĩre thumu maronire mweri cigana last year. As we are speaking today, fertilizer ya macani ti governor, ti I'm not talking about the governor. Yes. I'm talking about the national government. Thiĩ na mbere. Thikĩrĩria Nĩ ndĩmũhoreirie wega microphone. mũgagĩthikagĩrĩria, na nĩkĩo mũnene wanyu wa bũrũri arora, Microphone yaku ĩ inyuothe off. mũtithikagĩrĩria. You see, kwĩragwo atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ nĩ mĩtugo, mũndũ nĩ character, na nĩwona mũndũ ũtathikagĩrĩria, mũndũ ũcio akoragwo tiwe harĩa igũrũ hena gathĩna. Nĩwona ũguo tũraranĩria, ithuĩ nĩtũrakũhe time ya gũthikĩrĩria na tũkambĩrĩria kũ reason hau rĩ nĩho harĩ kana nĩho. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, korwo mũnene wa bũrũri nĩ akoragwo na andũ maramwĩra ma, ndangĩkinyĩte irima rĩu aingĩrĩte. Na reke ngwĩre, gũkorwo tu atĩ andũ nĩ maugaga nĩ kwagĩire, kana inyuĩ muonaga ta tũkaga kwaria ũhoro wa mũnene witũ wa kĩama kĩa DCP, twambe tweherie tuge atĩrĩrĩ, twaragia no ticio tũraria. Tũrauga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ nĩ mũhinyĩrĩrie. Ithuĩ nĩ twatigĩirwo barabara cia Mau Mau nĩ Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta, na mbeca cigĩtigwo nĩ ciekĩrwo, na mbeca icio ciarĩ ho. Niĩ nĩ niĩ very much affected tondũ I can mbeca iria ciekĩrĩtwo nĩ hĩndĩ mbeca ciracoka cokirio. Twarĩ na mũheshimiwa President Ruto harĩa Ikũmbĩ, na nĩ muonire ona mũthuri ũrĩa wathiaga akĩũrũraga akĩroraga maũndũ marĩa merirwo nĩ mahingũrwo na matiahingũrirwo. Mora etagwo Mora. Yeah, this Mora. Kisii guy. Yes. Mora, yes. Tangwĩre thaa ici andũ arĩa mahĩtũkagĩra Ikũmbĩ magĩthiĩ mwena wa Karinga magĩthiĩ Kĩnyona, mahingĩrĩirio, no barabara nĩ yambĩte kũrũgama. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, my dear, nĩ wega na tugire ti kwĩyenda, twaragia ma. Yes. Mbeca icio citũ rĩ nĩ cingĩakĩrirwo rĩ na ciĩkĩrwo in time rĩ, nĩ ingĩthiĩte harĩa Nyandarũa rĩ, mũnene wa bũrũri gũtirĩ Marua ĩrĩkũ. Niĩ ndĩraria ũhoro wa ĩyo, ĩyo nĩ kũrĩka yarĩkaga, Ona interchange ya Gĩkũyũ ya mũthuri ũyũ nĩ ĩyo nĩ kũrĩka yarĩkaga, and we are grateful okorwo nĩ yarĩkĩtie, tũtirahũra. Muthoni. Ĩ? Muthoni, ndũgathikĩrĩrie mũndũ ũyũ. Ndingĩmũthikĩrĩria. You are going to lose focus. Tiga Yes. gũthikĩrĩria gĩkwa we tondũ nĩ Namba egũtũma igĩrĩ rĩ, augire line yaku ya thought atĩrĩrĩ, ĩthũre. augire atĩrĩrĩ, Yes. atĩ mabũrũri mau ma na nja tũragweta rĩ, maratũ affect nake. Let me assure you, gunship na gun iria nyingĩ mũno ciũkaga, and especially nginya iria ũraigua tiga rĩu mũgĩkũyũ, ona arĩa marathiĩ kũrũa Gĩthumo, angĩ nĩ mathire kũna. Kwĩ hĩndĩ kwarĩ na identification yekirwo na gũkĩonania kwĩna andũ mekumĩte hĩndĩ ya Gen Z, kwĩna andũ maumĩte Uganda magĩũka kũhũra ciana citũ. Mũnene wa bũrũri nĩwe wambĩte kũhingũrĩra bũrũri witũ ũkaingĩrwo nĩ andũ itoi. Tũronire akĩheana passport, tũronire akĩheana ũhoro wa gũikara Kenya, ona mũndũ ũtathuthurĩtio, mũndũ ũtaikarĩte Kenya, na mũndũ ona ũtarĩ na ũigĩrĩrĩku nginya bũrũri-inĩ wake. Ngũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo Kenya, amba ũthikĩrĩri gĩkwa, angĩkorwo Kenya nĩ twambĩrĩria kũhingũrĩra rĩ, already kwĩna iria twĩrereire rĩ, where are we heading? Ũmũthĩ ũyũ mũndũ wothe mũkenya ũkiuma Kenya ũthiĩ bũrũri ũngĩ, Yes. rĩu ndũrĩkoragwo ta ũrĩa tũrathiaga harĩa ũkarorwo passport ũguo, nĩ gũgũkorwo na restriction ĩ igũrũ mũno, tondũ nĩ tũronekanire tũtirĩ na ũigĩrĩrĩku wa bũrũri wa Kenya, even security itself, ũhoro wa kũgitĩra bũrũri witũ. Let me tell you, he ũhoro wa gũkorwo wĩ mũtongoria, no ũkorwo wĩ mũteti, na no ũkorwo wĩ mũteti wĩna diplomacy. Nĩngũmiuga atĩa na Gĩkũyũ? Diplomacy. Yes. Yani kwĩ maũndũ marĩa ingĩũka njuge ndĩ mũteti, na ndauga tondũ nĩ ndĩrateta, no kwĩ maũndũ marĩa thĩinĩ wa obici njagĩrĩirwo, the expectation ya mũikari wa bũrũri wa Kenya, mũikari wa Kĩnyona nĩ anjĩhokeirie thiĩ ngakorwo nĩ nĩ ndatuĩka mũgambo mũgitĩri wake na mũneanĩrĩria wa kĩrĩa atangĩkinya bũrũri wa Kenya. Na niĩ ndirahũra mũthamaki, ndĩrenda gũkwĩra ma hena handũ mwagĩrĩirwo. Tũraria ũhoro wa ũgitĩri, tũraria ũhoro wa nyanake. Nyanake citirĩ o Kenya tu, cirehetwo nginya gũkũ cia bũrũri ũngĩ, na nĩwe ũru kũrera. Nĩ kũigua ndaigua. It is good akorwo mũtiũĩ ndũ inyuĩ mũkĩmũkuhagĩrĩria, nĩ wega mũgĩthiĩ mũmũririkanie hena gathĩna, na gathĩna kau karathiĩ atĩa. Number 3, niĩ njuge ndagũthikĩrĩria ta mũndũ mũrata wa thirikari rĩ, nĩ ndona harĩa gathĩna karĩ, na gathĩna kanene no gakorwo atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ mũnene wa kwĩ andũ mendete o kwĩrwo ũrĩa moĩ, yani ndũngĩ no korwo wĩ ũndũ ũngĩthiĩ gũteithia mũnene wa bũrũri, no mũnene wa bũrũri rĩ, advice ake rĩ, handũ ha mamũ advice rĩ, we no advisaga advice ake ũrĩa mekũmũ advice, yani ndangĩrwo tondũ nĩoĩ. No kũria ndũĩ we nĩ ũmũkuhĩrĩirie, no kũria mũthuri ũcio nĩathikagĩrĩria, ndakorwo na mbara. Ta rĩu ngũrie rĩ, seriously, angĩkorwo tũtirenda kũrera haro rĩ, niĩ korwo nĩ niwe ndĩna capacity, nĩ niĩ ndĩna mbeca cia bũrũri, nĩ niĩ ndĩrahota kũmenya atĩ bũrũri ũyũ tũũgaire kĩna na kĩna na kĩna, niĩ korwo nĩ niĩ mũnene wa bũrũri tũkĩnegena na gũkũ nja, ingĩikarĩte obici ngiugaga kĩna gĩkwo kĩna kĩna, arathira harĩa kĩna ngobu, no ũramũrutire nguo, nĩ ithuĩ tũramũrutire kana nĩwe ũrerutire. Araririkanio nĩ mwanake witũ Methu akerwo atĩ nĩ watwĩrĩire barabara, nĩ watwĩrĩire kĩna, aramera atĩrĩ, maũndũ marĩa marathiĩ kuo rĩ, nĩ gũkũri tũrakũria, nĩ mũrona kĩndũ kĩrathiĩ. Ndũĩ ke ngũria, are you seeing anything that is happening? Where? Nĩ twambe turie ũhoro wa Nyandarua tondũ nĩguo latest. Affordable housing ĩ hau hakuhĩ na ona affordable barabara icio rĩ, nĩcio nĩ ona nĩngũgũcokeria kĩu kĩa affordable, no nyambe ngũrie atĩrĩrĩ, Methu rĩ, e mahĩtia arekire kũmũririkania tu na kũmwĩra mũnene ake aramwĩrire atĩrĩrĩ, Methu nĩ aragire mũtugo, and then don't condone that. Mwanake wa rika rĩakwa Methu, ndagũcokeria kĩũria kĩrĩa ũririe atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mekĩkĩte, ngamba gũkwĩra marĩa latest Nyandarua matiĩkĩkĩte, na ndĩrarigwo mũthuri ũyũ no nginya mũgathe wa bũrũri no nginya akorwo e ciama rĩringaga, yani tũgokĩra ũguo tũgakora kĩama tũtigĩtie less than now one year 450 days, na arerĩra andũ barabara icio nĩ ngeka na mũkamakĩra wa mũico. Yes, wa mũico nĩgetha tũcoke kũrĩ we. Ngũrie niĩ ndĩ mũikia wa kura, mũndũ mũnini mũno ta Liz, na we nĩ mũthamaki, ena gĩtũmi kĩrĩkũ tu gĩa gũthiĩ angĩkorwo nĩwe baba wa bũrũri rĩ, ũngĩkora igai rĩa baba wanyu rĩkĩgayanwo rĩ, gũkorwo atĩ we nĩwe mũthuri ũrĩa wĩ harĩa igũrũ, first born wa family ya guka wanyu, na nĩ arenda kũgaya magai marĩa matigĩtwo tondũ onake nĩ gũgĩtigĩrwo atigĩirwo. Mũthuri mũgĩ aroraga akamenya atĩrĩrĩ, haha rĩ magai-inĩ maya rĩ, ingĩgaya ũũ rĩ, nĩ gũkũgĩa haro. Na kũngĩkorwo mũthuri ũcio ende gũkorwo e mũnjanja ta ũrĩa tũrona bũrũri ũyũ ũrĩa mũthuri mũgathe arenda gũkorwo e mũnjanja, mũthuri ũcio angĩkorwo nĩ mũrebi na ihĩĩ ici ingĩ nacio nĩ ciendete njohi, cigũragĩrwo njohi, my brother Jeff, ciagũrwo njohi itiririkanaga ũndũ ũngĩ, no inegene cikiuga nĩ iragairwo, na that is the problem we are having with our leaders in Mount Kenya. Acio merwo nĩ mũnene wao kunywa ni kukunywa kukunywa kukunywa, makariganĩrwo atĩrĩrĩ, igai rĩrĩa tuma tũgaĩrwo rĩ, mũhaka ũngĩgereire haha nĩgetha tuone kĩna na tũgitĩre, okorwo kwĩna atumia a ndigwa tũgitĩre, okorwo kwĩna ciana cia ndigwa tũgitĩre, amba ũthikĩrĩrie nĩguo kũhe kahinda. No rĩu rĩrĩa mũthuri ũrĩa ohĩgire first born ũgĩhigire harĩa amba mũhe njohi, nginya atumia nginya ciana ici cia ndigwa nĩ ciheirwo njohi ciatũgũgĩka. Ũguo nĩguo atongoria aitũ a Mount Kenya mekĩtwo, na rĩrĩa magakorwo makĩrigwo the last minute makahingũka igai rĩao rĩgakorwo nĩ rĩathire. Cokia cokia tondũ ndaigua nĩ ũreganire na ũhoro ũcio. Tiga nĩ atongoria amwe ona twĩ nao amwe twĩ mwena ũyũ wa thirikari mena gatamaa, na nĩkĩo ũiguire ndauga atĩrĩrĩ, gatamaa kau nginya tondũ nĩ marathiĩ makenda gũbanga nginya Mobilization ya ibwana na kĩ gakĩrigwo. Nake ũrĩa agatake advantage ya rĩu ũgũrũki wao na tamaa. Aca, tamaa rĩ, tamaa ĩho na nĩkĩo Na mũndũ wothe akorwo nayo. Na ndanegena ũhoro ta rĩu wa siasa ya Kiambu. Siasa ya Kiambu ndĩrathiĩ wega tondũ we have a sitting governor. He's doing very well in terms of collection, no ndiĩtĩkĩtie policy ciake imwe cia ngũkũ na maũndũ maingĩ. No hena ũngĩ ũrenda gũtuĩka na nĩwe ũratũgia because tũtingĩhota gũkorwo na cohesion in our own place. Nĩkĩo tũraremwo nginya andũ acio matekũiguana. We have the majority leader of the Republic of Kenya Kiambu, no tũtingĩhota, matingĩhota atĩ atongoria atatũ matingĩhota kũnyitana tũreherwo indo iũndũ. It is very wrong and it is for o mũndũ ena handũ hake. Kimani nĩ areka maũndũ make and we appreciate him tondũ ona nĩ arerete ciana nyingĩ mũno, nginya anake aitũ a mbeũ njĩthĩ arĩa our future leaders. No the problem we have, tuge nĩ andũ menaga tamaa, no mũgathe nĩ athikagĩrĩria mũno and it is good also to give credit where due. As much as marauga maũndũ maya mothe matirahapenaga, in the first 2 years of government we were at zero, zero development, zero money in terms of how we were restructuring our own debts as a country. Koguo tũtingĩeheria andũ nothing, but right now there is a debt, there is a structure. Nĩ tũrambĩrĩirie fund ĩrĩa ĩrahingũrirwo fund. National Infrastructure Yes. Fund. Something that will do PPP. We want to bring down the costs of some of the projects, na mundu ndagokage na project yake atĩ nĩguo atĩ atigwo na etagwo legacy, atĩ akĩre ya Gĩbakĩ. Uhuru nĩ athondekire, tũgakorwo na very many white elephant projects na nĩcio ũrona rĩu tũrageria kũnyita. So it is no, it will not be about bravado na wekire atĩ, it will be about national interest, na nĩkĩo ũrona maũndũ manyihĩkĩte ũguo tondũ koini ĩno nayo no mwaka ĩrorwo kaũndũ ũrĩa ĩgũra matũ ĩthondeke harĩa hahingũkĩte, na nĩkĩo ũrona barabara icio, my dear, ona kũrĩa gwa kũrũria my brother ũrĩa ũngĩ wa Gatundu North nĩ barabara nĩ ĩrambĩrĩirie o ĩyo yanyu ya mau mau. Koguo nawe no gũkinyĩrwo no kamdogo mdogo tu. Nĩguo ndoria no mwaka atĩrĩrĩ. tũbange in one year rĩ. Tũkangari atwĩre Ĩhĩ, contractor atafanya rĩ in one year. Nĩ contractor ti ũmwe, contractor na already system yambĩrĩria, nĩ barabara yambĩrĩria, ndĩrũgamaga harĩa tondũ atĩ nĩ contractor waku rĩ, nĩ egũka ground Niĩ ũrĩa o ndĩrona, kahora, my but brother, now thaa ici twĩna koini. President nĩ agũkinya handũ ambĩrĩrie gũkorwo mũndũ wa kũringa ciama. Niĩ ũrĩa ndĩrona Nake rĩ, nake Egũkorwo Ngai e miracle nake performer. tondũ nake nĩ mũhoi Ngai Ngai rĩ. athire Juja na aratengire Mwaka- bilioni cigana Juja nĩ Ena mwanjĩtie mahinda gwaka. mangĩ Ah, rĩu ũhoro wa Karenda no ĩrĩ ĩmwe. Ũkiuga ũhoro wa Juja rĩ, Juja handũ ona thaa ici ingĩtetera mũno rĩ, nĩ harĩa matangi, andũ a matangi Barabara ĩyo nĩ njũru mũno. Ĩ, nĩ maretaga Barabara nĩ pressure njũru. mũno, no nĩ ndĩronire no rĩu ningĩ mbara reke ngĩkũhe story ya mbara ĩyo. Na kwanja atuĩke- Kwĩna mbara ya gavana, mũmbunge na mũmbunge ũngĩ ũrenda gũtuĩka gavana. Tareke ngwĩre- tareke ndĩmũ- tareke Tondũ ndĩmũ- ndakwĩra Mental. gĩkũyũ gitũ rĩ, Nĩkĩo kĩrarĩa nao gĩkũyũ gitũ inyuĩ kĩambĩte inyuĩ kũnyuithio enyewe. njohi magũrũ Ti kĩothe. ti kũnyuithio njohi. Ti nĩ njohi yokorwo Ona, irio cia ona, rĩu mũthamaki. ndĩronire gĩthumo Ndĩrendia ũhoro wa ndĩronire gĩthumo njohi. ndĩronire gĩthumo Nyama kwa ya Orengo. mũthamaki. Orengo ndaiguanaga, Orengo elinda mwananchi, no akinya harĩa macokaga ndundu. Magetĩka. Kĩndũ tu ithuĩ tũreka nĩ rĩrĩ, ndundu itũ ĩcokagĩrwo mĩkawa-inĩ. Atongoria Andũ aitũ nĩ matuĩkaga endi. kũrie. Andũ aitũ nĩ kwĩyenda Yes, meyendete. they are selfish. Wakiuga mũthamaki Ona nĩakĩmahe thirikari kĩndũ ĩ. ĩtathũkĩte gĩkũ. Aca, wakiuga mũthamaki nĩamahe kĩndũ ĩ, na marathiĩ gwĩka ndundu makanjia kuga atĩ cikoma milioni 20 cia mobilization nĩcio maramba gũthiĩ kũgayana. You see, na wewe thirikari nĩ ũratũ-confirm the truth. No nĩ understand na Maramba ona maramba kũrĩ ici ciana ke itũ. Ĩ, maramba kũringa Ngwĩrire kũria- tũkonia twa rũrĩrĩ. Ngwĩrire tũkonia twa rũrĩrĩ. Rĩrĩa ngũra atĩrĩrĩ, rĩu mbara yakwa rĩ, mũmonia rĩ, Kĩndũ hatarĩ. mũmonia rĩ. Jimmy, we nĩ ũrarĩa mbeca ici tondũ nĩ tũramenya. Jimmy ũgeraga cigana per week? No kũrĩa njiguaga gwĩ kalenda ya Wednesday, by the way. Nĩũragĩra Atĩrĩrĩ. Reke ature nĩgetha tũkiuma haha. Acha mũndũ wakwa niĩ ndigĩraga niĩ ona ngorwo ndĩ hasira gũkũ no kũhacũ tũrahacũ hapa kũrĩa no nĩ kũreka kũreka atĩrĩrĩ, ũkĩigua nguga andũ acio nĩ selfish rĩ, mũndũ wa ona tiga kũnengera. Mararĩa me woika. Nĩ mena ta ũcio ũmwe nĩ arĩte mũno, no rĩu rĩ mambĩrĩirie gũbundithio Nĩmũgagĩaka bara, mabundithio nĩmũgakĩrĩra nĩ ciana rĩrĩ cukuru. Akĩragia ta matangi bara. Mũndũ Ndũkagwete mũndũ ũtarĩ haha, Jimmy. mũndũ warĩ mũndũ warĩ Ndũkagwete mũndũ ũtarĩ thirikari haha. mũndũ warĩ thirikari tene Mwathani rĩ, arotũigĩra. nĩ wambirie akĩringa mbeca citũ ciarĩ cia per diem, ciarĩ 863 million, akĩgũra mĩkawa ĩrĩ nĩwe rĩu ũrenda gũkora "Ĩ, nĩ mararĩa nĩ marathondeka rĩu nonsense ũcio." Ona Nĩ ta- no wandirikania. gĩkũyũ gitũ thĩna witũ nĩ tũraga leadership Inyuĩ nginya mwĩ na thirikari-inĩ. Muthoni, Muthoni, reke arĩkie, na reke arĩkie. tũtikabrand ciana citũ nguni. Nĩmambĩrĩirie kũhũra nginya mũnene wa rĩu, reke ngwĩre, mwaingatire Rigathi na mũkiuga anga nĩeka atĩa. Rĩu nĩ tũronire nĩ mũrambĩkire mũndũ wa Mĩrũ. Ningĩ nĩ mwamwambĩka. Kaĩ mbeca ningĩ Rĩrĩ, citarauma. mĩtĩ ĩterethaga hĩndĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa Wĩkaga atĩrĩrĩ, tarĩu rĩ, tarĩu no- Mwana itũ nĩ mũkũraga fire si fire. Fire si fire rĩ. Jeff, Nĩ my- njetereire ũhe kanya njokie macokio. Nĩ my deputy Mũnyarire president, nyĩrĩ nĩ my deputy mũgĩcoka president na gũtirĩ mũthuri nyonete mũthuri wĩna thayũ na mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩku ta mũthuri ũcio. Na reke ngwĩre, Mwana na reke mĩcemanio-inĩ ona ndarĩ Kenya. Aca, na- Aikarĩte athiĩ Ah, ũmwe rĩu kũraihu mũno. onake rĩu rĩu onake ena maũndũ make. Rĩu Rĩkia, ndĩramenya kana- rĩkia, rĩkia. Rĩu rĩ, Jeff, His njetereire kanya nĩgetha His njokie. Excellency the Deputy President Kithure Kindiki rĩ, Yes. nĩ mũndũ wĩna wagĩrĩru. Na ũngĩrora ithuĩ tũraremwo gwĩbanga. In fact nĩ ndĩranegenete ngarora atĩrĩrĩ, tarora for the last 6 months any appointment from government tiga ĩmwe ndĩronire ya commissioner ũrekĩrirwo wa Nyĩrĩ, harĩa wa Mboinyo twarĩ harekĩrwo commissioner wa Nyĩrĩ rĩ, ĩno ĩngĩ yothe yambatĩte Upper East because we are not being able ithuĩ kũramata gũthondeka atĩ handũ Inyuĩ akĩrĩ kũnyitana. nĩ kũhũthĩrwo mũcoke mũteo. Reke Ũndũ ũmwe Jeff ngwenda mũkenya amenye Order, order, order. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũthagĩra. Jimmy and Muthoni, order, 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 order. Rĩu nĩ mũkũhe kanya njarie. Ndamahoria microphone. Ithuĩ tũbundithĩtio ũgakira ũgathikĩrĩria ũgacoka ũgacokia. Rĩu ĩ nĩkĩo ndĩrathikĩrĩria ngacokia tondũ nĩ njiguire kaũndũ Jimmy augire atĩ maũndũ nĩ mega, koguo arauga mũrĩmi nĩ mũkenu, akauga mbeũ njĩthĩ nĩ ngenu, akauga mama mboga ona ndara complain, thoko boreke ngwĩrire thoko ciĩ sawa. Ũguo nĩguo arauga ona gĩkomba makenete mũno, mena ngatho nyingĩ mũno. Andũ arĩa mendagia nginya harĩa Gĩthũrai makenete Makenete mũno, biũ. Atumia acio, athuri aitũ kũrĩa Gĩthũrai, Gĩthũngũri, mena gĩkeno mũno tondũ nĩ mara rĩera twaria ũrĩa kũrĩ. Jimmy, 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 wana wathiĩ na mbere ũguo ndũkwenda, ndikwenda ona o ingĩkwĩra andũ matingĩnegena, ona ingĩkwĩra nĩ ndaira ngoro andũ matingĩnegena we. Mũtikũingĩrĩra mĩario ĩkenyenderere. Rekei ũrĩa arĩkie, rekei wakiri arĩkie. Athuri a Gĩthũngũri, Gĩthũngũri ti gũkenu na nĩ rũrĩrĩ rũrahũrwo tondũ rĩrĩa mũrahũra handũ harĩ gazetirwo mwaka wa 2011 nĩ minister ũrĩa wagĩtũtigire etagwo Lenti Mama, rĩrĩa arĩ minister wa heritage, akĩdeclare atĩ agĩdeclare Mau Mau trenches na ikĩmakwo nĩ hairĩ na mĩgũnda ĩrĩa ĩgerete kũu ĩkĩgwetwo nĩ ĩrĩkũ, no ũmwe waguo nĩ ũcio wa kũu Kĩawairĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa tũrona maũndũ ta mau magĩthiĩ na mbere nginya andũ akũrũ makĩhũrwo na tear gas ĩ, nĩ ũhoro wĩna magigi. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ mũrĩmi nĩ mũkenu, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ mama mboga nĩ mũkenu, atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ngenu, atĩ kaunti nĩ iraruta wĩra wega, mbia cirarekererio on time, mau mothe ũramenya nĩ maheni. Na ngwĩrire Jimmy atirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ ũracera na mũkũndũ tondũ akũndũkaga ũtake ĩno. Thirikari nĩ ya maheni, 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 maheni. Rĩu nĩkĩo nginya ona arĩa mara benefit kũu magĩa na kanya aramba kũrũgama akwĩrĩte maũndũ me mega, akageria kũensure hĩndĩ tũrarĩria maũndũ mega nĩ ma divert hani tũtikamagwete. Andũ mamenye maũndũ ti mega na wega nĩ atĩ nĩ moĩ na arĩa maratũhuherera matũ-inĩ gũtwĩra maũndũ nĩ mega nĩ tũramenya nĩa na tũrauga marĩe na mahũne na mahũnie andũ ao. No tafadhali mũtigoke gũtwĩra atĩrĩrĩ kana gũtwerũrũkĩra mũgĩtwĩra maũndũ nĩ mega tondũ ti mega na andũ matirakena nĩ maũndũ mau. Mũngĩraikara thĩ haha gũtwĩra atĩrĩrĩ tondũ bara metho nĩ araugire ti njake ĩ ĩgwakwo within this time na nĩ tũkuona progress, tondũ andũ a Juja nĩ tũramerĩire bara ĩ ĩganjia gwakwo hĩndĩ fulani, andũ a Gĩkomba nĩ tũraugire nĩ kũrakwo thoko ĩ before ũkĩte kũmaingata nĩ wamethera handũ hangĩ ha kũiga indo ciao na manjia gwĩka atĩa kũhũra biacara kamũira ũthiĩte harĩa rũthimĩtũ kware ũkamomorera andũ nyũmba atĩ nĩ rũĩ ũratheria ĩ wambe wethere andũ acio 400 gwa gũikara ũmatware na before ũmatwarĩte ũmere nĩkĩ ũreka, then woe mũgũnda waku ũrĩa ũrenda kuoya wĩke maũndũ marĩa ũrenda gwĩka na nĩ ũkuona community ĩkama embrace. No ndũngĩũka wanjie kũingata andũ ũkĩmeraga nĩ gwaka nyũmba cia avoidable anga affordable anga andũ nyũmba ũrendia mirioni 2, nyũmba nginya mũndũ ũcio gĩa kũrĩa o mũthenya ndonaga, ageragia gũ struggle one 200 ma kwĩrĩmĩria harĩa thoko akĩara gakũnia kana ũngĩ hau gĩthĩnjĩro-inĩ kana ũngĩ ona arathiĩ gwetha hau matatũ-inĩ touting nĩgetha one gĩa kũrĩa, no nĩ ũrenda kũingata ũmũtue homeless, ũmũtue homeless, ũcoke ũke haha wĩre andũ maũndũ nĩ mega. Eke twaragie ũrĩa kũrĩ, maũndũ ti mega na okorwo mena ũndũ marenda gũtwĩrĩra nĩ matwĩrĩre no matigatũhenie atĩ maũndũ nĩ mega. Ndĩrenda kũria Jimmy atĩrĩrĩ, president Yes, sir. nĩ augĩte ũhoro wa barabara ya matangi Akorwo ti ndaiguire augĩte kambia ne wiki ĩno. Last week. Na ndinona gũkĩngirĩndwo kana toria toria andũ a matangi tondũ nĩ wega nĩ wega tũ confirm tondũ nĩ ndĩronete grading ĩgĩkwo ona nĩ ĩrekagwo nĩ hena hĩndĩ ndĩrarĩ hau. Niĩ mũthamaki wakwa nĩ njũĩ auga nĩ sawa. Ũru nĩ cinema ya mwanasiasa. Reke tũhũre mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, reke tũhũre kanda ĩtagwo Ngamau. Reke ĩtwĩre. Thimũ ĩtwĩre atĩrĩrĩ kana barabara nĩ njake kana nĩ ĩrambĩrĩirie. We halo, wĩ Inooro-inĩ, barabara ya Matangi nĩ yambĩrĩirie? Oh, thank you, thank you, thank you for confirming. Gũtirĩ ona grading kana kĩndũ. Ĩyo ta kĩrĩa maretagia. But you see, everything is budgeted. Ũcio Ningĩ no wega nĩ sawa, which is okay. Ndamenyire maheni. Nĩndetĩkia. Nĩ ndetĩkia na nĩ wega. Njokie kiugo coke wendere. Ndamenyire maheni tondũ wa rĩrĩ. Barabara ĩyo na ya county government. Aca, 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 aca. Yacokire. Aca. Ĩ national government na county. Yes. Ĩ national na county. Idea- Stretch ĩmwe nginya stretch ĩmwe nginya Idea rĩrĩ. harĩa How many kilometers are belong to the government? Nĩ kĩndũ ta igĩrĩ ũguo. Nĩ njake icio igĩrĩ. Bado. Icio igĩrĩ nĩcio entrance. Ti njake. Thiĩ na mbere cokia kĩũria. Nĩ tũgũcokagia kĩrĩko tondũ mũnagathire. Ĩtĩkĩra Nona problem ĩrĩa twĩnayo nĩ Twĩtĩkĩre maũndũ. Problem ĩrĩa twĩnayo nĩ rĩrĩ nĩ ĩmwe tu ya rĩrĩ, president aga ndiũ kana nĩ gũpanic ara panic, nĩ arathiĩ akeranĩra maũndũ maingĩ tondũ ta rĩu ugĩte barabara ĩyo kambĩre next week rĩ, na ti ndĩambĩrĩirie Aca, rĩ. rĩu ĩyo rĩu nani nĩ ngwĩka follow up tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ a Juja, county ya sub county ya Juja ta barabara ĩyo ya Matangi, na ĩna interest nyingĩ mũno tondũ ĩna andũ aingĩ mũno maikaraga nayo mũno. Ĩyo, that one will do a follow up na we ona ithuĩ no tunegene, ona ithuĩ tunegenaga from within and something happens because we can also know tũtirĩ hagũkorwo rĩngĩ rĩ agũkĩragwo nĩ inyuĩ no kuga muga. Rĩu nĩ tũraria rĩu. Twanjie gwĩtĩkĩra rĩu which maũndũ is very ũrĩa important, yes, and which is very important. Yeah, accept where there Where the is government is wrong. Is wrong, and agakora atĩ I don't condone. Ta rĩu niĩ ũgĩũka nĩ okorwo nĩ human rights, I am a human rights activist na nĩkĩo ndegaga na nĩkĩo ndĩrarega rĩtwa rĩkwĩtwo goon. Don't call my brothers and sisters goons. Okay. In Mount Kenya tũkwenda tũmete Tũheretwo, anake aitũ tũheretwo. na airĩtu anyu. Arĩa maraheo Yeah, mbeca moke kũheo mbeca rĩ no hetwo na nĩ tũgakorwo twĩ particular. Wagĩtwĩra Tigani- Mbeca rĩ mbeca rĩ mbeca cia mobilization rĩ, reke ngwĩre atĩrĩrĩ, mobilization rĩ, ona president let me tell you, Maramobilizwo nĩkĩ? tondũ probably ndũrĩ wakuhĩrĩria thirikari in terms of what thirikari ũrĩa ĩkaga maũndũ ta rĩu in the event there is an event, we are hosting the president, Karĩ handũ the, moke. the regional county commissioner is in charge and responsible of mobilizing. It has happened since time immemorial. Karĩa kahũthagĩrwo nĩ Nyayo Twarĩ na ga attendance twarĩ no na karahũthĩrwo Kibaki. thaa ici ga kũ-enforce attendance nĩkĩo mbia cirahũthĩrwo mũthuri. Atĩrĩrĩ, reke reke Eliza arĩkie. Andũ anyita Reke Eliza arĩkie. no rĩu wĩra mobilization ya rĩrĩ ya kamĩtĩ mũthee na hau nĩho negenaga na njĩra ciana citũ mũtikendio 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 mahu. Jimmy nĩ mũthoni wĩ on the floor. Reke Nĩguo, my ngwĩre, sister. My brother Jimmy Gĩkwa nĩ atũtarĩirie ũrĩa mbeca cigĩragwo nĩgetha gwĩkwo mobilization na nĩ wauga atĩrĩrĩ, no korwo ndirĩ ndakuhĩrĩria thirikari, reke ngũconfirmĩre ngwĩre atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrutĩte wĩra ta PA wa mũmbunge, Wĩkuhĩrĩirie nĩ thirikari. ũkoragwo na opportunity ya gũkuhĩrĩria. Ngwĩciria harĩa twĩna thĩna, niĩ ndarĩ kuo onokorwo ndiakĩrĩ obici hĩndĩ ya Kĩbakĩ, hĩndĩ ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ndakuhĩrĩirie na nĩ ndonire ona nĩ twagĩtũmagwo ona hĩndĩ ya gũthiĩ gũthomithania ũhoro wa devolution 2013 na ndarĩ amongst BBI. the people andũ arĩa marĩ on the ground gũthomithia andũ aitũ devolution nĩ kuga Civic atĩ education. nĩ twaheagwo ranji ya gũthi kũhe anake aitũ na airĩtu aitũ nĩgetha ma understand nĩkĩ no twamĩthiaga atĩa. Mathiaga kĩrathi na makoragwo na mũndũ metĩirwo professional Counselor. person woka gũtarĩria, makagũrĩrwo ranji na makaheo ranji irio na makaheo tigiti wa kũinũka. Yes. No tũrauga atĩrĩrĩ, Siasa nĩ mbeca. Nĩguo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ sawa no ithuĩ ona twacimenya siasa nĩ mbeca na mheshimiwa ũyũ mũgathe wĩkuo thaa ici Aca na we. tũtirĩ tuona mbeca Nĩ citangĩkĩte. ũrĩa- Akothikĩrĩria ũrĩa Jimmy, obici twage no kũririkania. gũthikĩrĩria, twage gũthikĩrĩria thaa ici nĩ hĩndĩ twamenya angĩkorwo we nĩ ũra confirm atĩ million okorwo mũndũ nĩagera milioni 20 na njiguaga cigĩragwo Wednesday, Wednesday. Every Wednesday. Ĩyo rĩu mũhuhu ĩrĩa ya ciragĩrwo kũ? matangi rĩ wagĩtũconfirmĩra o haha Ĩ, niĩ watĩ- ndagũconfirmĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo na mobilization. Ticio icio. Ĩ. No rĩtwa No ti- no, ũragĩciethera. ĩ, nĩ mobilization No rĩtwa ĩho. ũraciethera. No icio ciaku cia Wednesday rĩ, no nyende kũmenya niĩ rĩ cigĩragwo ciĩke atĩa. Thikĩrĩrie, niĩ ndĩ Liz rĩ, ndĩretha gĩtĩ kĩa women rep kana mama county thĩinĩ wa Murang'a county. Niĩ nĩ thiaga kwaria na andũ, nĩ thiaga mathiko-inĩ, nyuma kanitha-inĩ igĩrĩ ũmũthĩ, nĩ ngũthiĩte na anake akwa a Kariba na Wangarĩ nĩ megũthiĩte different churches, na mathiĩ ona mathiaga magathoma o ta acirika arĩa angĩ, okorwo mena 2,000 kana 5,000 kana magana makarutana makauga ũrĩa Mheshimiwa Liz agatwĩkĩra. Ndoria atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ gĩtũmaga gwitũ gĩkũyũ-inĩ nĩkuo kuonekaga atĩrĩrĩ ta twĩna thĩna mũno wanake aitũ ĩ? Kũu nĩkuo mbeca ciũkaga gũitangĩrwo, na watwĩra wega atĩrĩ matikahũthĩrwo tondũ ona mũkina mbeca iria manengerirwo aya Jeff manengerwo mũndũ okorwo ekũrĩhagwo 5,000, mamaheaga 500 na mamaingĩhĩria mũno makaheo ngiri. Koguo andũ aya me thirikari-inĩ rĩ, aya aitũ a Mount Kenya rĩ, mathũkũmaga na ciana citũ, which is very bad. Ta rĩu gwitũ Jimmy rĩ, na we nĩ ũĩ Kĩnyona, Kĩnyona last year nĩ twaheirwo mbeca cia maĩ ma irrigation, kwarĩ na demonstration ciekagwo kũu, kwarĩ na wanangĩki wa maĩ, na tũgĩka mĩcemanio, tũgĩthiĩ nginya members of parliament arĩa mekuo, twathire obici ya PS tũgĩikara thĩ tũkĩrwo nĩ twaheo mbeca cia maĩ. Mwaka nĩ warũga, nĩ ũrahingirwo wa July ya thirikari, Nĩ ũbuata. na rĩu twĩ atĩ nĩ buataga Nĩ kĩndũ gĩekĩrĩtwo nginya ngathĩti-inĩ tenda. Toguo rĩu rĩu ndwagĩrĩirwo kũmenya Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, nũ ũrate twagĩrĩirwo gũbuata nĩ ha atĩa, cikwamĩte. ĩ? Nĩguo ndĩroria atĩrĩ, System-inĩ ya twagĩrĩirwo thirikari rĩ, gũbuata system-inĩ ya atĩa, ĩ? thirikari rĩ, gwĩkaga atĩrĩrĩ, my sister, and Na you're nĩkĩo privy. ndĩrahoya gĩtĩ And kĩa you're mama privy. county wa Murang'a nĩgetha rĩrĩ ndĩ Ĩ. county no nĩ Ũkahota njũĩ mbeca gũthiĩ obici. ciaheanĩirwo national government, Ĩ. mbeca icio ciorĩire kũ? Ĩ, Mũthoni bas. witũ, No, Liz, I understand. ngoja No ti thĩna wa William, tondũ mbeca No, nĩ cikuma wega- mbeca nĩ ciothe wega- Kenya rĩ, His Excellency Jeff, the President rĩ, mũthikĩrĩrie tondũ ndaheanaga we mbeca ciake cia ndũrahoya mũhuko. kura, mũthikĩrĩrie Niĩ tondũ ndĩrahoya mbeca ciathira, kũhoya we ndũngĩheo nĩ kũrĩa ũrĩ. Ata nĩkĩ? Niĩ kwanza ngarũgama na UDA. Ngoja, ngoja, Niĩ ngoja. niĩ ngarũgama na UDA Mũikari senator wa wa Murang'a, Kiambu. mũthikĩrĩrie No ũthikĩrĩrie gĩkwa. ground we. Mũgathikagĩrĩria Aca, niĩ aciari. ndĩ UDA. Matira nĩkĩo nĩkĩra hura Ndĩ andũ UDA. mathikĩrĩrie. Aya, rekei mũndũ mwarie, reke mũthoni ambe arie arĩkie ndagĩka ĩmwe. Yes. Nĩ twakena tondũ no twahingũka kaũndũ, Ĩĩ. na nĩ ngwĩciria Jimmy okorwo nĩ ũkuhĩrĩire mũthamaki, mwĩre ima tondũ mekũraga mũndũ ũkombo-inĩ. Yes. Niĩ nĩ ndĩrahoya wĩra wa maitũ wa kaunti kũrĩa Murang'a Jeff, na no kwĩra mũthikĩrĩria wothe wĩ Murang'a kaunti, nĩ ndĩrakwĩnyihĩria na ngakwĩra ũhoere na ũhe kura yaku 2027 ta maitũ wa kaunti. Nawe Jimmy, hoya. Niĩ nani nĩ ngũhoya naniĩ Na kĩama kĩa DCP wa Kiambu County Ĩĩ. na kĩama gĩathani kĩa United Democratic Alliance, UDA. Ĩĩ. Ũrahoya gĩtĩ gĩa Na senator. senator wa Kiambu, tondũ nĩndonire senator ũrĩa wĩkuo nĩ athire itherũ. Ĩĩ. Athire ningĩ kwanjia gũthiĩ brigade nginya rĩu tũkĩrigana na devolution, rĩu tũtimenyaga mbeca kana nĩ ciũkire kana citiũkire, no gavana witũ nĩndĩrakĩona no arakĩrogota mbeca nyingĩ ingĩ. Yes. No nyende mũhe kanya kau tondũ rĩu nĩ tũtikwenda itherũ. Okay. Niĩ Sawa. nĩngũhota kũramata indo ũkĩendagia cianyu. rũrĩrĩ. Nguga maũndũ merĩ Nĩendia Jeff. rũrĩrĩ, Ũndũ wa mbere nĩ atĩ ũrũrĩte nginya mahĩndĩ. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũnene wa bũrũri nĩ augire we State House Mũndũ nĩ wa rũthingo We. rũramomorwo, atĩ kwĩna rũthingo rutĩtie hakuhĩ na karũĩ gwake. Yes. Nĩ ngwenda menye atĩ Gwake, nĩ gwa rũthingo thirikari. rũu State House. akiuga nĩ rũramomorwo gwake, mita icio ciramomorwo. Yes. Matũra mangĩ ta kũrĩa gwitũ Ndagurĩti nĩ mĩciĩ ya andũ Yes. ĩrahutio, Ĩĩ. andũ magana maingĩ mũno. Nĩ wega before ma implemented projects ma engage public, Yes. nĩgetha ma create alternative housing. All right. Ũndũ wa kerĩ, Wa mũico. Nĩ ngakorwo ngĩhũranĩra gĩtĩ kĩa Ndagurĩti mũjumbe wa 2027, Yes. na ndĩna mwĩhoko ihinda nĩ ikinyu maũndũ macenjie tondũ kũrĩa gwitũ tũtikoretwo na mũndũ wa gũtwarĩrĩria, nĩkĩo wakiri arenda kũrũgamĩrĩra andũ ake. Kũrĩa Thank you. nĩ kwao, Amaragĩrĩrie. Thank you. Kũu nĩ kwa KJ thina mahinda mega tumona wanafanya wakiri mambo. Steve Mbogwa. Kwera Tumona bara. tumona wakiri Steve Mbogwa atetagĩra Gen Z, tumona Gĩkwa Jimmy akoragwo e mũrũĩrĩri wa ihoto cia ũmũndũ na nĩ mũndũ wa thirikari, na tumona na mũndũ ũgwĩtwo MCA wa kũrĩa Kĩnyona Ward egwĩtwo Liz Muthoni. Gĩi na mahinda.